Atĩ Gĩthũngũri kwĩ wondi 5, kwĩ wondi ĩtagwo Ikino, kwĩ wondi ĩtagwo Gĩthĩga, gwĩ Gĩthũngũri Township, kwĩ Ngewa na wondi ĩtagwo Komothai. Andũ a matũra macio mothe twĩna mheshimiwa wanyu, mũtongoria wanyu gwĩthurĩra. Nĩ njũĩ ciũria nĩ nyingĩ, nĩ ciũke. Namba itũ ya SMS nĩ 22488 na mũndũ wĩna mawoni make onamo nĩ moke. Ngwenda twarie cia bũrũri hanini, twarie cia itũra region itũ hanini, coke rĩu tũingĩre ndeto cia Gĩthũngũri. Mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba, geithĩka mũno na karibu sana Inooro TV. Asante, Kamau. Nĩguo. Wa Kang'ethe, gavana. Wa Ngogoyo. Gavana wa Ngogoyo wa rwĩmbo. Ũngenagia mũno rĩrĩa ndĩna kahinda Sunday nĩ ngũthikagĩrĩria. Oh, thank you. Thank you. Ĩĩ, Ũguo amũkĩra nĩ ngeithi mũmemba. nyingĩ. Kuma kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri kĩa Wairĩra. Turĩirwo nĩ mbura nyingĩ, nĩ tũrahanda. Bataraitha ya subsidy nĩ nginyu, andũ no marathiĩ na mbere na kũhanda. Nĩ wega ũguo. Ũguo mbura ndĩũrĩire thĩ ĩno. Aca, nĩ nyingĩ biũ. Nĩ nyingĩ wega. Na o ũrĩa mbura ĩ nyingĩ noguo tũkoragwo na mathĩna ma bara. By the Koguo way, mabarabara maingĩ no marathiĩ magĩtũheaga shida kidogo, no tũrakĩgeria. Good. Haya, nĩ njũĩ nĩ megũtwĩra nĩ barabara irĩkũ cina Nĩ nyingĩ. thĩna, nĩgetha ndĩkũria bara ĩno ĩgwĩkwo atĩa na ĩno ĩgwĩkwo atĩa. No Njoroge nĩ anjĩra nĩ akenete mũno twacemania nake haha. Ndũĩ nĩ mũikia wa kura wa kũrĩa Ngewa. Anjĩra barabara ya Ndumberi gũthiĩ Gĩthũngũri taũni ĩrĩa ndĩrekĩra rami nĩ mũkenetie mũno. Ndumberi Gĩthũngũri taũni. Yes. Oh. Nĩ niĩ ndĩrekĩra rami. Rũhonge-inĩ rwa Kera. Na ndigwĩciria kwĩ mũjumbe ũngĩ ũhotete kũlobby kũgĩa na rami kuma rĩrĩa twathurirwo tiga wa Mũcomba. Nĩkĩo maraiga ndĩ tops. Wĩ mbere. Wĩ wa mbere. Ega mũndũ akehuĩra biringi kidogo. Na yagĩkĩrwo rami rĩ, he thara ũhandagwo bara ĩyo ĩ. Ĩkaga drainage. Thara ũkĩũkaga nginya bara ĩ. Twekire ũguo ĩ, tũrĩ arĩmi a ng'ombe mũno. Na mĩciĩ mĩingĩ rĩ, tũtirĩ njĩra ya gũte gĩcoro. Gĩcoro nĩ ũĩ nĩkĩ? Nĩ The gĩko- slur ĩrĩa yumaga Kiugũ. kiugũ kĩa ng'ombe. Good, Rĩu mĩciĩ mĩingĩ rĩ, madirectaga gĩcoro kĩu road reserve. Na nĩgetha makĩhithe rĩ, makahanda thara. Rĩu ũngĩtonya thara-inĩ ũcio kaingĩ rĩ, umaga ũkĩnungaga ũguo. Ũtobagĩrĩra kũu gĩcoro-inĩ. Na rĩu ona ũngĩgeria kwĩra andũ matigeke ũguo matingĩkũigua, tondũ matirĩ gwa gũtwara gĩcoro gĩkĩ. Oh. No nĩ ndĩreciria tondũ nĩ tũrarũire mũno twĩkĩrwo thĩinĩ wa municipality rĩ, kũndũ kũingĩ ũkuona thara ũcio rĩ, nĩ ũkũwaga. Nĩ ũkũwaga. Tondũ rĩrĩa twagĩa na sewer system, rĩu andũ nĩ megũteithĩka. Gĩcoro nĩ gĩgũthiĩ Nĩ sewer-inĩ. gĩgũthiĩ sewer system, Nĩguo. rĩu nakuo kũu gũgĩthondekwo nĩ ministry ya barabara. Good. Na tondũ andũ a Gĩthũngũri mekire heshima mheshimiwa wa Mũcomba magĩgũthura, magĩgũtũma mbunge ya bũrũri rĩ, reke twanjie na cia bũrũri. Nĩ waigua andũ megwĩtwo Azimio nĩ megũcoka maandamano wona ta ũrĩa thigũkũ ya Ramadhan, tondũ he maũndũ marona ta inyuĩ mwena wa thirikari mwĩna itherũ namo. Woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ Tũtirĩ na kũmbwo gwa itherũ. kamĩtĩ ĩno na- Tũtirĩ na itherũ, we mean business. Na nĩ wega twambe tũiguithanĩrie haha. Ngoma ĩtũrĩkaga nĩ gũthĩnjĩrwo. Raila nĩ atũrĩkĩtio nĩ atongoria arĩa manakorwo ho for a long time. Na Raila ndarĩ acemania na mũndũrũme farm. Rĩu nĩ hĩndĩ ya gũcemania na arũme farm. Na ndĩroria ũguo ndikwenda kũiguĩkana ta ndĩ hardliner. No kwĩ maũndũ ũroraga Kamau ũkona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ oka mũno. Nĩũĩ nĩkĩ? Na ngana ithuĩ twamwĩrĩte athiĩ ageka maandamano. Athiĩte maandamano nĩ tondũ agetwara maandamano tondũ he kĩrĩa arenda we mũndũ kĩũmbe, ti arĩa arahũthĩra meke maandamano, we mũndũ kĩũmbe interest ciake nĩcio ararũĩrĩra. Ta reke tũrore rĩrĩ, Amba ũtige hanini ngũrĩkĩrie karũgano kau. Athiĩ maandamano rĩ, we mwenyewe arahũma, arahenania atĩ nĩetwo nĩ Ruto marie, na nĩ maheni. We nĩwe mwene waugire nĩ ekwenda exit strategy. We mwenyewe akĩona nĩ ahũma, akĩona kĩndũ gĩkĩ kĩahota gũthiĩ ũguo gĩthogothane, akĩanjia kũhũrĩrwo tũthimũ akĩragwo nĩ tũrakũ-watch, nĩ ũrarũithia bũrũri, nĩ tũrakũ-watch, nĩ ũracinithia indo ciene, nĩ tũrakũ-watch. We mwenyewe aratũmana, aroiga ĩrai Ruto rĩu ndĩ ready. Ruto akĩmwĩra angĩkorwo wĩ ready rĩ, thiĩ mbunge, bangana na mbunge, twara maũndũ maku mothe mbunge, tondũ ĩyo nĩyo legal entity, ĩyo nĩyo platform ĩrĩa yũĩkaine kĩwatho ĩngĩgũthondekera maũndũ marĩa ũrenda. Haya. Na agĩtĩkĩra. Na tũrathiĩ mbunge. Tũramanengera gakamĩtĩ gaitũ. Nao maratũnengera kao. No marora composition ya gakamĩtĩ gaitũ rĩ, maranjia kuga atĩ twĩna itherũ. Tondũ mareciragia mahandĩraina rĩ, nĩmo megwĩkĩrwo hau. Tũramahe soft liners. Mararora marona atiriri, ungiona ng'ania na ng'ania na ng'ania matekiritwo kamĩtĩ-inĩ, andũ aya matirĩ serious. Ũguo nĩguo maratwĩra kũrĩa bunge, maratwĩra atĩrĩrĩ, korwo tũrakirie mũndũ ta Gathoni rĩ, kana mũndũ ta Icũng'wa hau rĩ, nĩ tũngĩrona kĩ Mwĩ serious. Twĩ serious. Rĩu nĩ ũndũ wa kũreherwo andũ ahũthũ Ĩĩ, rĩ, rĩu- makĩĩra. Makĩĩra. Ehe. Maroiga atĩ tũtirĩ serious, nĩ kũmaceti tũramaceti. No tareke tũrore, tondũ nĩ waigua atĩ Raila arabuata maũndũ make kĩũmbe. Ĩĩ, nĩ make kĩũmbe. Ah, ah, ndĩ mwena itarĩ. Raila auga sava ihingũrwo tondũ nĩ acindire. Raila mheshimiwa akoiga mũtu, ngarama ya ũtũũro igũrũ, mũgũithagũithie. Mheshimiwa akoiga IEBC ĩthario yakwo rĩngĩ, tondũ ndĩngĩgĩakwo nĩ mũndũ ũmwe, nĩ ya bũrũri. Maũndũ macio matatũ nĩ make kweri? Ti Reke ma ngwĩre. mũingĩ? Reke ngwĩre, Raila rĩ, arĩ na mawakiri mamũrũgamĩrĩre kũrĩa Supreme Court, twĩ hamwe nginya hau? Ĩĩ. Na cira ũgĩcirwo, maregire gwĩtia sava ihingũrwo hau nĩkĩ? Wa ũngiuma atĩa kũrĩa cira ũciragĩrwo, ũcoke kũrĩa barabara gwĩtia sava? Ũngĩetĩirie sava hau, korwo wĩ sure nĩ ũramenya ũrĩa ũreka. Number 2, ũhoro wa IEBC rĩ, ti ũhoro wa Raila, nĩ wa Kenya yo. Ĩ yothe. Ĩ yothe. Na nĩkĩ Kenya Kwanza ĩrakĩenda IEBC mamĩthondeke marĩ ika? Atĩrĩrĩ, tũngĩthiĩ nawe kũhanda waru, niĩ hande nyingĩ gũgũkĩra rĩ, ũkoria ũ ciamera? Rĩu rĩ, angĩkorwo mũhandi wa waru nĩ athaya na ũyũ ũngĩ ndathaĩte rĩ, ciamera rĩ, ũkoria ũ? Koguo niĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ, ũngĩrora maũndũ maya mothe marathiĩ na mbere ma Raila rĩ, Raila nĩ kaũndũ arenda thirikari-inĩ, nĩ arenda etwo, athaithwo, erwo ithe wa wini, gaka nĩko kanyamũ gaku. Na niĩ ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa ma, na nĩ ũkandirikana, kĩũndũ gĩkĩ gĩkarĩkĩrĩria Raila atigie andũ othe a Azimio harĩa nja, aingĩre thĩinĩ wike. Na already kuo kwao, kambĩ yao rĩ, nĩ kwanjĩrĩirie tũnegene tũu. Ĩĩ. Atĩ Gathimũ nĩ arahũra akera ng'ania, tigana na ng'ania, tigana na ng'ania, we amba ũndore maũndũ makwa. Na nĩ ageretie mũno gũkinyĩra Ruto na akaremwo, ageretie akaremwo, agatũma ahunjia akaremwo, agatũma mawakiri akaremwo. No athikĩrĩria. Tondũ Ruto nĩ amũĩ, ndũĩ marĩ nake 207. Ĩ, marĩ ODM. Na nĩ amũĩ wega. So ũrĩa ndageria kuga nĩ atĩrĩrĩ, Kamau, rita rĩrĩ wona twathĩnjĩra ngoma, tondũ ĩtũrĩkaga nĩ gũthĩnjĩrwo, bũrũri ũyũ tũgũtũra ũguo, na gũtirĩ hĩndĩ hinya wa kura ũgatuĩka nĩguo ũtũheaga president na nĩguo ũtũheaga atongoria. Tondũ rĩrĩ, angĩkorwo nĩ twagiginyana ũguo twagiginyana, Kamau, tũgĩcaria itĩ ici rĩ, tũcoke tũtuĩke mũndũ ahotwo arĩũkaga agaikia mahiga, akagũtha nduka cigana ũna, agatonya o wabici ĩrĩa endaga rĩ, tũgĩkaga ithurano ciake? Ti kaba Aya. tũgĩikarĩte tũtarĩ na Akoiga ithurano? atĩrĩrĩ, nĩgetha tume haha tũthiĩ rĩu ma mũciĩ, akoiga timu ĩno yathondekwo rĩ, Ĩno bipartisan. Ĩĩ, ĩgacirĩre maũndũ maitũ mbunge rĩ, ambunge aingĩ nĩ andũ compromised, ambunge aingĩ nĩ andũ a good yard, mahũna rĩ, matiĩmenya nĩ atĩa. Agacoka akauga timu ĩyo ĩnanenehio nĩ menja wa mbunge, yongererwo atungatĩri, yongererwo andũ a biacara, yongererwo a Kenya aingĩ, tondũ Kenya to mbunge tu, kwĩna andũ angĩ magĩkaga maũndũ mangĩ hau. Atĩa, nĩkĩ kĩragiria mwende ya ndandũrũ ĩnanenehe? Tondũ rĩrĩ, we Kamau no wĩtĩkĩrio gũka mbunge, gũcira mbunge kamĩtĩ-inĩ ĩyo ya Aca, andũ ũtakĩrĩ mũmbunge? Ndirĩ mũmbunge. Koguo angĩkorwo twaiga it's a parliamentary process, no mũhaka ĩkorwo ĩ within watho wa mbunge na gĩikaro kĩa mbunge na gatiba ĩrĩa tũhũthagĩra ĩtagwo standing order ya mbunge. Koguo ndũngĩtĩkĩra nĩ tũthiĩ mbunge, twakinya mbunge twathondeka kamĩtĩ, ũkanjia kuga gucia mũhunjia mwĩkĩre. No, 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 ĩyo ĩhana ngamĩra ĩrĩa oigire nĩ ndĩroirĩrwo, nĩ kuirĩrwo ĩiragĩrwo, ĩkiuga reke ndonyie mũtwe. Yatonyie mũtwe ĩkiuga atĩrĩrĩ, ĩ thongathongerai ĩ. Ona iguku nĩ rĩroirĩrwo rĩrĩ rĩngĩ rĩ, ĩkĩaga gũtuĩka nĩyo nyene hema. Raila hana ngamĩra ĩyo araingĩririe mũtwe na njĩra ya kuga rekei tũcire nĩ tũthiĩ mbunge, na agĩtĩkĩra na agĩkira. Rĩu ningĩ nĩkĩ kĩu ningĩ anjia kuga atĩ tũgucie ahunjia twĩkĩre? Tũtithũrĩte ahunjia. No if it is a parliamentary process, let it be nĩ parliamentary. Aya, good. No mheshimiwa Mũcomba, nĩ ũkũrikana mũgĩtwĩra atĩ mwaingĩra ũtũũro nĩ ũkahũtha? Ĩĩ. Nĩ indo nĩ tũkagũra raithi, mũtu ũgoka igana. Rĩu rĩ, Raila ndiũcia no aremwo kwĩgũrĩra mũtu? No rĩrĩa gũteta ũhoro wa ũtũũro rĩ, ti ithuĩ aratetera. Tareke ngũrie kĩũria. Mwagire kũhingia ũguo nĩkĩ? Kamau, tareke ngũrie kĩũria. Ũria. Raila githĩ matiratũraga na Uhuru me ngwatanĩro ĩmwe? Githĩ matiretanaga my brother? Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo maretanaga Ona my ũmũthĩ. brother rĩ, maraingagĩra ndege ĩmwe magĩthiĩ kũrĩa marathiĩ siasa rĩ, mũtu warĩ mbeca cigana? Nĩ tũgeretie kana tũtigeretie? Reke twarie ma mbere ya Ngai. Niĩ ndĩna Kuma rĩrĩa Ruto athurirwo rĩ, mũtu nĩ umĩte harĩa igũrũ ũgaikaikũrũka. Twarie ma. Ta reke mwĩroreri Ona arĩa atwĩre. Maratwĩrorera rĩ, Atwĩrore. reke tũmahe kĩhoto kĩu. Mũtu nĩ umĩte harĩa warĩ ũgaikaikũrũka. Twarie ma. Iria nĩ rĩikũrũku, cukari. Twarie ũhoro wa mũtu, wanjũrie ũhoro wa mũtu. Kamau, reke tũikare he mũtu. Tondũ wanjũrie ũhoro wa Wa mũtu. Mũtu. Mũtu ũyũ nĩgetha ũgwe rĩ, no tũteng'erire tũkombe mbeca nĩgetha twĩke tũke twĩkĩre kĩndũ gĩtagwo cushioning the Farmer. the ĩhĩ tũrĩharĩhe thogora wa mũtu harĩ kuma gĩkabu gĩa thirikari nĩgetha thogora ũgwe. Nĩgetha consumer eke atĩa? Ĩĩ, nĩgetha consumer agũre na raithi. Na rĩu Ruto aroigire atĩrĩrĩ, ndarenda gũkomba mũno tondũ nĩ twakombete mũno. Aroiga atĩrĩrĩ, tũgĩikũrũkagia mũtu ũyũ rĩ, kaĩ tũtangĩcaria ũrĩa tũkuongerera mbembe citũ, tũkũrie mbembe citũ arĩ guo. Aracoka na thutha, aracaria bataraitha, aramĩrenga, arĩmi aingĩ mahote kũgũra bataraitha, marĩme, handũ ha gweterera mũtu wa raithi rĩ, magĩe mbembe ciao. Na niĩ njiguaga athũngũ makiuga atĩrĩrĩ, ũngĩenda gũteithia mũndũ rĩ, tiga kũmũhe thamaki, muonie gũtegaga kĩ? Thamaki. Thamaki. Ĩyo. Koguo Ruto ũrĩa areka rĩ, nĩ gũtũteithia gwĩtegera thamaki citũ na njĩra ya gũtũhe bataraitha ya raithi affordable, tondũ nĩ yaimire 7,500, rĩu ĩragũrwo 3,500. Kũrengerwo 4,000 harĩ mũhuko ũmwe wa bataraitha rĩ, nĩ itemi rĩega rĩa gũtuonia gũtega thamaki citũ nĩgetha tũtigage gũtuĩka a kũhoya. Tondũ rĩu ona angĩkomba rĩ, atũgũithĩrie mũtu rĩ, egũtũra akombaga nĩgetha mũtu ũgwe. Githĩ ti kaba twĩrĩmĩire mbembe citũ, tũkorwo twĩna kĩhinda kĩnene gĩa kũrĩa mbembe citũ handũ ha gwetagĩrĩra cia kũgũithĩrio nĩ Cia thirikari. kũgũithĩrio. Thank you, Ĩĩ, Mheshimiwa. na no nyende andũ maconfirm arĩa maranyona kana ũrĩa ndĩraria nĩ ũhoro wa ma. Ũhoro wĩgiĩ bataraitha gũkorwo nĩ ĩronekana, ta rĩu kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri bataraitha ya DAP ĩkuo, bataraitha ya arĩmi a kahũa ĩrĩa ya kũrĩma kahũa ĩkuo, bataraitha ya macani ĩkuo. Na nĩ ndĩrarutire wĩra mũnene mũno Kamau, tondũ andũ a Gĩthũngũri kuma tene matũrĩte magĩrĩte bataraitha Thika, tondũ nĩyo depot itũ ya National Cereals and Produce Board. Ndatuĩka mũjumbe wao, wĩra wao kwa wa mbere nĩ gũthiĩ gũcaria wabici Gĩthũngũri kũrĩa kwa DV na kũmĩthondeka na kũmĩtua depot. Magĩrage hakuhĩ Rĩu na mũndũ mũciĩ. ũragĩra ngunia igĩrĩ rĩ, nĩ arahota kũgĩra hau Gĩthũngũri handũ ha gũthiĩ Thika kũgĩra ngunia Aya, igĩrĩ. good. Aya, nĩ twanina ndagĩka 10 tũkerie maũndũ ma bũrũri. Ĩĩ, na ira kũrarĩ na nditimũrano nene mũno kũrĩa bunge Ya kĩ? Ya ũhoro ũyũ. Ũyũ wa Azimio. Ĩni, tondũ rĩu Azimio rĩ, ũmenye nĩkĩo ndakwĩra Raila nĩ aratũthakĩra kamũthako rĩ, nĩ aheanire conditions kana nĩ aheanire mĩkĩra ĩrĩa arenda tũkĩre tũcemanie nake haha ha kũiguithania. Akiuga etĩkĩrio andũ arĩa aingatĩte kĩama kĩa Azimio arĩa morire ta Sabina Wachege Macoke. Macoke na matunywo mamuraka kũringana na ũrĩa arenda. Agĩcoka akĩra Ruto atige kũgũra ajumbe ake, atĩ tondũ Ruto nĩ aragũraga ajumbe ake. Hau ndiũĩ. Atĩ magũrĩtwo mũno. Ĩĩ, Mbeca hau hakũgũrwo nyingĩ. ndiũĩ, no mũndũ angĩikara nyũmba aigue ĩna mũgagacarĩ, ndangĩkindĩria nyũmba ĩyo, mũndũ nĩ kũroraga. Rĩu kũrĩa bunge rĩ, Azimio nĩ mararehete ihoya rĩa kũingata Sabina Chege gĩtĩ kĩrĩa aheirwo kĩa Jubilee, Kĩa minority kĩa whip. Minority whip. Rĩu rĩ, Sabina kuma rĩrĩa aheirwo gĩtĩ gĩkĩ rĩ, nĩ akoretwo ena ndũgũ na ithuĩ, nĩ akoretwo akĩonekana ta aracoka na mũciĩ na mwena wa kĩrĩma mũno. Tũgĩikia kura tũraikia nake, tũkĩthiĩ mĩcemanio tũrathiĩ nake. Rĩu ngwĩciria Raila nĩ akoretwo na gĩtũngũrũ kĩramwakanĩra haha. Rĩu rĩ, mararehire mũconi wa ihoya rĩa gũikia Sabina nja. Nja. Kũraritũha ĩ, kũraritũha ĩ, nginya handũ hakinyire handũ tũranjia kũhana ta tũngĩtindĩkana. Na arũme. Kũrakinya handũ he mũtumia wa kũrĩa wĩtagwo wa Busia ĩ, arahania ta angĩtindĩka icũng'wa. Aya. Ĩ, na aramũthukia, aroka aramũtindĩka ũguo. Rĩu nake icũng'wa nĩ mũndũrũme, ndangĩcokia, no ehetire. Rĩu agathoni no mateng'erire gũthiĩ gũthara mwanake witũ wa icũng'wa. Rĩu kũratindĩ kũrathogothana, kũraritũha. Kĩrathongomana. Kĩrathongomana, no Icio mũico wa ũhoro ndicionete. rĩ, ndũnaciona? Icio ndicionete. No mũico wa ũhoro rĩ, mũico wa ũhoro nĩ maraimwo nĩ kũingata Sabina. Rĩu tũracoka tũrakĩona ta speaker ta amba gũthengia ũhoro ũcio, athiĩ ahoe wisdom ĩrĩa ĩtagwo Solomonic wisdom, amenye kana nĩ ekũrule kana nĩ ekũheana watho. Kũringana na ũrĩa Kũringana na ũrĩa andũ motion marake. ũcio ũrathire. Good, macio nĩ ma bũrũri. Reke Yes. rĩu tũke maitũra ritũ rĩtagwo Mount Kenya. Yes. Ũmũthĩ ndona kwĩna mũcemanio kũrĩa Nyĩrĩ wa atongoria kwarĩrĩria ũhoro wa njohi. Yes. Na ngathĩti ya The Standard ndona wĩ ũmwe wa arĩa ĩragweta makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũrũa na maũndũ maya ma njohi. Mũcemanio wĩtanĩtwo haswa nĩ kĩ mũrenda gũthiĩ kũrora kana kwaria mũno? Angĩkorwo harĩ thĩna twĩ naguo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Mount Kenya, nĩ thĩna ũyũ wa njohi na ndawa cia kũrebia. In fact, ira nĩ ndĩraheanire ihoya kũrĩ mbunge, ngũhopu speaker nĩ ekũigua ihoya rĩakwa. Nĩ ndĩrenda kũrũgamia ndereti ciothe cia mbunge, twambe twarĩrĩrie emergency ya gũkorwo ciana citũ nĩ irakua mũno Central Region nĩ ũndũ wa njohi. Kũrĩa mbunge nĩ tũheagwo kamweke kũngĩkorwo kũrĩ na ũndũ mũritũ ũrakana kana ũndũ mũnene ũramũgia rĩ, we wĩ ta mũjumbe nĩ ũhetwo rũtha rwa kũrũgamia biacara ya mbunge, mwambe mwarĩrĩrie ndeto ĩyo. Ĩĩ, na tondũ twanarũgamia biacara ya mbunge tũkarĩrĩria banditry, ũici wa ng'ombe na kũraganwo kũraganwo kũrĩa kũraganagwo na gũkũ mwena wa Baringo na North, na North Rift. No twende mũno twarĩrĩrie nĩkĩ kĩratũma ciana citũ ikue. Ndiũĩ kana Kamau nĩ ũiguĩte, every day thĩinĩ wa Central Kenya nĩ tũrate anake hakuhĩ 100 every day. O mũthenya. O mũthenya anake 100 Gũkua a kana kwĩremwo? Gũkua. Haiya. Na tũgathika every day. Statistics iria twĩ nacio kana data ĩrĩa twĩ nayo nĩ very very worrying. Niĩ ndĩ ta mũciari, I'm very worried. Mũtumia wa Rigathĩ wa Gachagua, Pastor Dorcas, erĩgĩte gũtũhe statistics iria araheanĩte wĩra cicario kuma mwaka wa 2022 June nginya 2023 February. Mount Kenya nĩ tũragĩte ciana 800,000. Hey! Te 800,000. 800,000 young people from Mount Kenya region arĩa makuĩte nĩ mathĩna ma mwĩrĩ moimanĩte na ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. That is alarming. Ĩyo nĩ figure ĩngĩkũmakia. Na tũngĩciria rĩ, ta we ta kiro ũguo wĩyũrie kana nĩ wĩrĩgĩte kũigua mwanake ũrathikwo nĩ kũnyua njohi kwanyu. Niĩ gwakwa every week ndiagaga mwanake wa kwĩita, mwanake wa kwĩikia irima, mwanake wa kwĩrekia bara agakua, mwanake wa kũnyua ndawa, wa gwĩcuria, na mwanake wa kũrwara ini akahwererekera agakua. Ta rĩu last week nĩ tũrathikirie anake erĩ, last week, two young men. Rĩu nĩ ũndũ wa ndeto ĩno rĩ, nĩ tũratindĩkire mũno Rigathĩ wa Gachagua o harĩa thiĩ. Niĩ ta niĩ harĩa thiĩ ndiagaga kũgweta ũhoro wa njohi. Twathiĩ mĩcemanio kũrĩa macinani tũkaria ũhoro wa njohi ĩno. Aciari nao nĩ maiguĩte ruo, nao magokĩra. Koguo mwaki ũyũ wakĩtio nĩ andũ othe. Rĩu tũrona nĩ kwagĩrĩire deputy president witũ, tondũ nĩ mwana witũ wa Mount Kenya region, etĩkĩre kũheana ũtongoria, atwĩre tũkũrora nakũ na ciaigana nĩ ciaigana. Ciaigana. Rĩu nĩkĩo tũrathiĩ kũrĩa Mount Kenya, kũrĩa Nyĩrĩ ũmũthĩ. Na Rigathĩ nĩ etĩte makomishona mothe, ageta regional commissioner na macommissioners make madithi na MPs na andũ othe arĩa athure kuma MPs gũthiĩ na igũrũ, nĩgetha tũgacire. No nĩ ngwenda kuga ũndũ ũmwe. Ũguo mwathiĩ kwaria ti kwĩrwo? Twathiĩ gũcira. No niĩ rĩ, tondũ kawĩra gaka ka njohi nĩ ndĩkarutĩte for many years, ngwĩciria nĩ ũĩ ona rĩrĩa Nĩ njũĩ. ndatũraga gũkũ kwa Inooro. Nĩ njũĩ. Ndanaita njohi Kĩrĩnyaga, Kĩbĩrĩgui, ndanaita njohi Dandora, ndanathiĩ Naikuru, ndanathiĩ Thubukia. Ĩremaga nĩkĩ? Tondũ Ĩremaga nĩ tondũ wa rĩrĩ, ĩitagwo ĩgĩcokaga. Wa mbere nĩ maũndũ merĩ kana matatũ. Wa mbere, Kamau, ndũngĩtũma mũndũ mũhũtu ikũmbĩ agũtahĩrie marigũ meru na age kũrĩa. Nĩguo. Njokere? Ĩĩ, cokera. Ndũngĩtũma mũndũ mũhũtu ikũmbĩ Ũmwĩre thiĩ ũndehere marigũ meru meru, aremwo nĩ kuoya rĩmwe arĩe. Ĩĩ, atanakinya harĩ we kwamba kũrĩa. Andũ arĩa twĩhokeire atĩ nĩo mangĩtũninĩra njohi ici na nĩo tũtũmaga mathi manine, amwe makoragwo marĩ anyotu karakara na mambaga gũkundũkia. Nĩ ũgũtheka. Atĩ makoragwo marĩ anyotu karakara? Ĩĩ. Ĩĩ. Njĩrĩga kũigua kiugo kĩu tene. Kũnyota karakara nĩ kũnyota ũkaigua nginya haha ũguo ta haratũka, ũrenda o kũnyua kĩndũ nĩgetha hatige gwakana karakara. Ĩĩ, na ti maĩ na ti Kiugo kĩu cai kiugo kĩu na ti ũcũrũ. ndabundithirio nĩ rĩrĩ, nĩ DK wa Maria. Oh, kũnyota Nĩ karakara. ũririkana rwĩmbo inĩte atĩrĩrĩ, na nĩ ndĩraigua mwĩthũa, nĩ kũririkana? Ĩĩ. By the way, na nĩ wĩrĩga gũthiĩ kũmuona, ndonire Nĩ mũrata mbica icio. wakwa mũno. Nĩ wekire wega. Rĩu rĩ, andũ aya tũtũmĩte mathima matuĩke nĩo me mũhari wa mbere gũtũrirĩra Bũrũri ndũkaninwo nĩ njohi rĩ, amwe nĩ anyotu karakara, koguo mathiaga makamba makamĩnyua, magacoka makera anyui nendia na thũgũrĩ. Kujeni hapa, nĩtwamũnyita. Ĩhĩ, mwĩtharei tũtanoka. Oh, aha. Koguo hingo ciothe mũngĩbanga atĩ nĩ mũkũnina njohi icio, hatiagaga mũndũ wĩna tha, metagwo sympathizers, hatiagaga mũndũ wĩna tha na andũ aya mendagia. Ũgũthiĩ kũmahe ũhoro. Ũgũthiĩ kũmahe ũhoro, thũgũrĩ yao ĩhithwo, inyuĩ mũgĩũka na watho wanyu rĩ, mũkore hatirĩ thũgũrĩ. And that has been a big problem. Problem number two nĩ anyui. Anyui o Tondũ enyewe. Korwo njohi ĩno ĩkuo na ndĩrĩ anyui rĩ, ndĩngĩtheremaga. Manyuaga nĩkĩ ũgĩciria? Manyuaga nĩ ũndũ wa mathĩna maingĩ mũno. Thĩna wa mbere, na nĩ wega twarie ma, nĩ andũ kwaga mwĩhoko. Mũndũ angĩaga mwĩhoko rĩ, nĩ erekagĩrĩria o ũrĩa ũrĩthiĩ, o ũrĩa kũrĩthiĩ, o ũrĩa kũrĩhana. Andũ aitũ nĩ magĩte mwĩhoko mũno, especially the young people, nĩ ũndũ wa kwaga mawĩra na nĩ ũndũ wa kũrerwo na njuge attitudes itiganĩte. Koguo twĩna thĩna wa arĩa tũratũma matũrirĩre, twĩna thĩna wa anyui, tondũ korwo njohi ĩho na anyui matirĩ ho, tũtingĩrĩ na thĩna ũyũ. Twĩna thĩna ũngĩ, aya manyua rĩ, he handũ mathiaga makahonoka kũu thĩinĩ, makahonoka rĩu kĩa biũ. Rĩu kũrĩ mũndũ ũnyuaga na aceraga kũu mweri ũmwe, kũrĩ mũndũ ũnyuaga mũthenya wa mbere, agacoka agatuĩka rĩu arĩnyuaga o mũthenya, agacoka arĩnyuaga o ithaa. Mũndũ ũcio nĩwe njĩtaga Addict. Clinically addicted alcoholists. Clinically nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ yatuĩka nĩ mũrimũ, ndangĩikara atanyuĩte tondũ nĩ mũrimũ. And proportion ya andũ arĩa me clinically addicted thĩinĩ wa Mount Kenya is worrying. Numbers nĩ nyingĩ mũno, na rĩu ũyũ nĩ ũhoro kũnindi rĩu twarie twĩ sober, tũthengie siasa, tũthengie ndini, twarie rĩu, tondũ twaga kwaria kang'ethe nĩ tũkerira. Na ndĩna ruo ngiuga ũguo, nĩ tũkerira, tondũ niĩ rĩrĩa ngũthiĩ macinani ngacemania na anake arĩa akwa manjĩtaga mathĩ, tondũ kũrĩa Gĩthũngũri manjĩtaga mathĩ. Marĩa rĩu. Rĩmwe nĩ ndĩraga. Ta rĩu he hĩndĩ njĩrĩgĩte gũthiĩ Gĩthĩga ngĩrĩra. Nĩkĩ wakorire Kamau Gĩthĩga? Ndarĩkia kwaria na nake ũcio, ndaingĩra ngari-inĩ yakwa no kũrĩra ndarĩrire, nĩ kũrora ngona atĩrĩrĩ, the level of desperation. Mwana wothe ũroka gũgwĩta mathĩ, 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 wamũrora nĩ mwana ũrĩkĩtie form 4, no ena kĩnyamũ ĩkĩrĩte haha kĩnene kĩhana ta ithagumia rĩa mbũri. Mwana ũcio ena certificate ĩ nyũmba, na nyina na ithe no gũkorwo moete cai roko nĩgetha mwana ũcio athome. Anake acio ũrona makĩnyua macohi macio na makĩria nginya mĩraya ĩyo marĩaga, ti ciana ndekererie, nĩ ciana ndere. No hakinya handũ agatoboka harĩa ngwĩrire, akahonokera kũu, rĩu agatuĩka nĩ wa kũu. Ndarĩrire nĩ tondũ he mwana ndakorire nyina akĩnjĩra mwana ũcio aratũraga hũra keyboard kanitha-inĩ, e mũhonoku. Na rĩu mwanake ũcio ndamũkorire stage akĩrĩithio nĩ nyina ta mwana, kũrĩithio ta mwana, kũrĩ aciari Kamau matahingaga ngĩti ciao, mĩrango yao ya sitting room, mwana wake atainũkĩte onokorwo nĩ thaa 6, tondũ waga kũikara hau eterere mwana, ekũrara mũtaro, arwara mũtaro, ndarwara pneumonia, ndakoma thibitarĩ, mũrigo nĩ wao. Rĩrĩ rĩngĩ nĩ Rĩu akua. Tũkĩrĩ na ruo Kamau. Niĩ tani ndĩ ta mũciari ndĩ na ruo, na nĩkĩo ndĩrenda ndũgamie maũndũ mothe ũmũthĩ. Ũthiĩ kũrĩa Nyĩrĩ. Thiĩ Mũcire. Nyĩrĩ. Haya. Tũcire na tũcarie kĩhonia. Sawa, nĩ wagweta. Njaragia ũhoro wa njohi ngatuĩka very emotional. Nĩ nyonaga ũguo. Tondũ I'm a victim. Na nĩ njokagĩra ndĩ victim wa ũhoro ũyũ wa njohi. I lost a very close brother, mũrũ wa maitũ, na nĩ njiguaga ndĩ na thirĩ kũrĩ Ngai. No nyende Ngai agatũhe njĩra tũtikanaigue ruo ta rũrĩa ndaiguire twa lose Your brother. my brother. Pole sana. He mũndũ wa gatatũ ngwendaga tũ ũgwete, mũrugi wayo, mũmĩthondeki. Mũrugi wa mũthondeki. Kũrĩa ciumaga. Njugire twĩna mathĩna ma andũ atatũ. Ndaria ũhoro wa andũ arĩa tũtũmaga magatũrirĩre, arĩa njugire nĩ mathiaga magacama. Ndaria ũhoro wa mũnyui. Rĩu twĩna mũrugi. Mũrugi. Mũrugi ũyũ na mũthondeki ũyũ kana mũbiacara ũyũ rĩ, nĩ problem nene mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ, na haha nĩho rĩu ndĩrenda tũthiĩ twarie ta atongoria, nĩ gĩkĩro kĩrĩkũ kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩrio gĩtuĩke nĩ kĩranyuo, tondũ right now Kamau, kĩrĩa tũrenderia andũ aitũ nĩ legal poison, legal Poison. Poison. Tondũ nĩ hĩtũkie. Tondũ nĩ legally allowed, no nĩ poison. Na he hĩndĩ njĩrĩgĩte kwandĩka kaũndũ mũtambo-inĩ ũyũ wa Facebook, ngĩona andũ makana mũno, ngĩra mbarĩ ya Mũmbi, na ndamwĩtire mbarĩ ya Mũmbi, he handũ twateire ikinya tondũ twahĩmbĩirie indo iria twĩragwo rigo nĩ njega, indo industrial nĩ njega, indo ithondeketwo na chemical cia na hau nĩ njega, no iria tuoĩ na baba witũ na guka witũ moĩ rĩ, tũkĩrwo nĩ njũru. Tũgĩgĩtiga kĩrĩa kiumĩte ũndũire-inĩ witũ, mũmera-inĩ witũ wa Ngai, tũgĩthiĩ harĩ chemicals. Na ciana nyingĩ ciĩ thibitarĩ Kiambu na Thĩka ikomete nĩ ũndũ wa liver sclerosis. Liver sclerosis nĩ thĩna wa ini kũrĩo nĩ njohi, rĩgathi rĩnyihĩte kana rĩkunderete. Ndiũĩ kana nĩ ũraigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, ndĩrerirwo ndige kũnyua njohi tondũ kani gakwa gatigarĩte Karigi. Karigi. Nĩ gekũgwa. Nĩ gekũgwa nda. Thĩna ũcio wa ini kũrĩo nĩ njohi ũrehagwo nĩ chemical icio tũrĩaga. Na nĩ thĩna mũnene mũno tondũ 90% ya njohi ĩrĩa ĩranyuo Central Kenya nĩ chemical, nĩyo ndĩreta legal poison. Koguo no mũhaka tũcoke kũrĩa icirĩro, na nĩkĩo tũrathiĩ Nyĩrĩ, twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ chemical poison ici cigana tũgwĩtĩkĩria na nĩ cigana tũkũrũgamia? Niĩ korwo no njũrio, niĩ njũrio, Ũrio ta mheshimiwa wa mũndũ ũrĩa Gĩthũngũri. ũtũmĩte Mount Kenya ĩhagũke ĩikare ũguo ĩikarĩte nĩ thirikari, thirikari ya Moi, thirikari ya Kibaki, thirikari ya Uhuru, ona thirikari ĩno ya Ruto ĩrĩ oho. Twĩ hamwe nginya hau? Mũno. Tondũ rĩrĩ, Mũthũngũ nowe ũtatũreheire mathĩna maya hihi na Kenyatta mũthee. Thĩna ũyũ wanjia hĩndĩ ya ndiarĩ Moi. mũgĩ mũno hĩndĩ ya Kenyatta, ndingĩaria cia Kenyatta mũno ĩ, no nĩ hau twatuĩkire atĩ Hĩndĩ ĩyo kwarĩ mũratina. One nĩ hau hatuĩkire mũratina nĩ mũru, gũgĩtuĩka atĩ ĩno ya chemical nĩyo njega. Tondũ naguo mũratina ũngĩkahĩa rĩ, nĩ ũkuoya matukũ maingĩ, na mũndũ ũyũ nĩarenda rĩrĩ kanyamũ ge kũmuoya na ihenya. Aca. Ĩno nĩ ndĩmonaga stage amwe makomee ndereba cia matatũ, ekũrũgamia kaira iyũrĩte rĩ, Akaringa ona amwe mekuagĩra haha ũguo, agathiĩ agĩkaga atĩ na mũndũ ũcio akunda ambaga gũkira. Kambe kaikũrũke. Ĩni, na nĩ kanyamũ karũrũ mũno. Marĩ njiguaga thaĩ. Gaikũrũka rĩ, ndiũrĩa gathiaga gekĩte mwĩrĩ within a minute. Akahana kĩgunya mbara. One ũkona Akagia akagia na ka energy, tũmĩtheko twĩho, gĩkeno kĩho gĩtoima ho. Rĩu agĩkinyia thaa 7 wĩra. Aca. Ndacũngire. Ayo kana hũrithie Aneana ngari. skudi kana aneanaga skudi ũngĩ nake agoka rĩu rĩ. Nĩ thĩna. Ndĩreciria atĩrĩrĩ, Kamau, Mũheci. na nĩkĩo ndĩrandĩkĩte kaũndũ kau Facebook-inĩ, ngoiga atĩrĩrĩ, tũkire tũkĩheo kĩndũ gĩtagwo matũhũhũ, reke ndĩmete matũhũhũ, kana njuge nĩ twa brainwashirwo, tũkĩonio kĩndũ gitũ ti kĩega. Ona twakĩrirwo nguo citũ ti njega iria twekagĩra, tũkĩrwo no tũtumĩirwo nguo ta ici na tũgĩci adopt, tũkĩrwo iria twekagĩra ti njega, tũkĩrwo njohi itũ ndiarĩ njega, ona nyũmba iria twakaga cia ũgĩkũyũ tũkĩrwo ti njega. Ndiroiga tũcoke hau ĩ, no ndĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ tũkũnindi kwĩyũria atĩrĩrĩ, campaign ĩno yekirwo ĩno ya itũ ti njega, twahĩmbĩrie ĩno ya chemical rĩ, nĩ ha twatwaragwo? Nĩ haha. Nĩguo. Na nĩho tũrĩ rĩu. No mũhaka twambe twĩrigicũre kĩrigici gĩkĩ twarigicĩirio nakĩo, twĩrigicũre nĩgetha tũkũre rũrĩrĩ kumanagia ũkombo-inĩ ũyũ wa njohi. Haya, thengiũ mheshimiwa. No he mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, wona wagĩthiĩ mũcemanio ũcio kũrĩa Nyĩrĩ, mũtigĩre atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa mĩario ĩkũrongoreria ũhoro ũyũ wa njohi, tondũ ũyũ arekwo atĩrĩ, itekũmũgweta rĩtwa, atĩ njohi ĩkũgwetwo hanini, kuma hau kwanjia kwario ndeto cia Uhuru. Karĩ Tondũ mũrathi. Thirikari ĩno ĩkoretwo rĩrĩ Karĩ mũrathi. Rĩu nĩ moĩ mwĩroreri ũhĩgĩte thikũ ici ĩ, nĩ oĩ ng'ania rũgama kwaria rĩ, ndagĩka ĩmwe tu nĩyo ĩkwario njohi, ndagĩka icio ingĩ nĩ cia hĩndĩ ya Uhuru, anga handshake, kũndũ tuoimire. Rĩu tũtira Ndĩrona tũkĩririkanio. ũcio tarĩ mũrata waku. Aca, ti mũrata wakwa, nĩ mũndũ watũma message. Mwaragia Nĩkĩ? Tondũ araria ũrĩa Ũcio kimi. Aya, rĩu mũkĩrore. Rĩu rĩ. Tondũ Uhuru nĩ arĩkirie na agĩthiĩ, tũtige gũtinda twĩcokio hĩndĩ yake. Ona hau ndirĩ niĩ ndoiga atĩrĩrĩ, njohi yatũgire hĩndĩ ya Moi. Actually, njohi ĩno nyingĩ mũno yaheirwo hinya hĩndĩ ya Moi. Uhuru aroka aroerera, na Uhuru nĩ ageretie, tondũ he hĩndĩ twamũtindĩkire mũno, nĩ ũkũririkana 2016? Ĩĩ, na haha Gĩkũyũ. Ĩĩ, Twamũtindĩkire mũno. Ĩĩ. Ũgĩkinya handũ akĩhana onake ta give up, ta aremwo. Ithuĩ andũ a mohoro, na nĩ mũngenagia mũno inyuĩ andũ a mohoro rĩmwe, tondũ rĩmwe mũngĩnyitana muge nĩ mũgwĩka ũndũ, nĩ mwĩkaga. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ twanyitanire 2016, no 2015, tukiuga caigana nĩ caigana, tũgĩka campaign yarĩ nene mũno gũkũ, nginya kũndũ ndanyitirwo, nĩ ũkũririkana? Ĩĩ, ceceni Ngĩnyitwo, ciothe. ngĩkĩrwo kĩmariamu-inĩ, ngĩtinda ngĩũrũrio gũkũ. Nani no ndatangathaga ngoiga njohi ĩhũrwo. Nĩ ũkũririkana rĩrĩa twacimĩhũrire na ibũi, na nĩ ndacirithirio macira mana igoti-inĩ. Ona ũmwe no njiraga nginya ũmũthĩ, tondũ itonga icio cia njohi nĩ ciarakaria atĩ nĩ twahũra biacara ciao. No tũtangĩekire ũguo rĩ, anake amwe matingĩrĩ muoyo. Koguo it is now time, it is now time twĩcirie ũrĩa tũgwĩka nĩgetha tũnine njohi icio njũru. Thengiũ, nĩgetha No nĩ tũikare ngwenda sober. gũtangatha haha na ndigũbucia. Uga. Na nĩ ngwenda kwaria ũrĩa ngũthi kwaria kũrĩa Nyĩrĩ, tondũ no ngũcokera ndaheo microphone. Kamau, ona tũngĩka atĩa, gũtirĩ hĩndĩ tũkanina njohi njũragani tũtangĩka kaũndũ thĩinĩ wa security itũ. Security, ndĩraria ũhoro wa provincial administration and the national police. Tũtangĩgarũra ũrĩa wĩra ũkoretwo ũkĩrutwo for the last 10 years, gũtirĩ wĩra tũreka. Mothe no tũhũ. Na rĩu niĩ ndĩramaka ĩ, ndĩroria mũcemanio ũyũ tũretirwo, kaba tũngĩrambire gwĩtwo ajumbe na ateti kando na cio borithi, tondũ nĩ njũĩ nĩ metanaga metwo kando, tũtigaturanĩrwo mũcemanio ũmwe, tondũ kũrĩa Nyĩrĩ kũrĩ mũjumbe ũngĩenda kwaria no ndangĩaria tondũ mũnene wa borithi akũrĩte maitho ne hau. Yona hia aremwo kwaria tondũ deputy e hau. Exactly. Haya, rĩu rĩ, No reke mũgĩthiĩ rĩ, tũthiĩ kuu tũkapambane. Saimo wa Jogoo rĩ, nĩwe chairman wa andũ a irabu, aroria atĩrĩrĩ, why not include stakeholders like manufacturers and bar association ta kĩama gĩkĩ kĩao? Mũcemanio wathiĩ tu nĩ ateti, no mũteti Ĩĩ, rĩ ti ateti. Nĩ ateti. Nĩ stakeholders. Twĩtĩte ateti, tũgeta provincial administration na tũgeta police administration. Twĩ hamwe nginya ya hau? rugi. Aca, rugi tũtimetĩte. Acio nĩ tũkũmeta twarĩkia. Twambe twĩyũrie what is the problem, tondũ we Kamau, kwaku kũngĩkorwo kwĩna thĩna, wambaga gwĩta mũtumia mũgacira, mwaiguithania mũgeta ciana, mwarĩkia na ciana mũgeta in-laws. Nĩguo gũthiaga. Mwacoka mũgeta mũhĩrĩga. Mũgacoka mũgeta mũhĩrĩga. Rĩu no mwaka twambĩrĩrie harĩa, twambe twanjĩrĩrie na leadership. Twaiguithania na leadership ũũ nĩguo kwagĩrĩire, twĩte stakeholders, tondũ rĩu harĩa hakinyĩte ndagĩka ĩno, I think it's time leadership it take the front row gũcaria solution ya Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ nĩ akoretwo mĩtambo-inĩ akĩaria mũno, akoiga atĩrĩrĩ, na ndaigua watĩtĩrithia ũhoro ũcio, hopelessness ĩyo. Hopelessness ĩno ĩna andũ anyu rĩ, kana andũ aitũ, njetĩkĩria ndĩkĩmete ũguo, no tuĩka njĩragwo ndauga andũ aitũ ndĩna ũkabira rĩ, ĩrehetwo nĩ kĩ na ĩngĩhonio nĩ kĩ? Hopelessness. Tondũ nĩ mwareheirwo ndeto cia one man, one vote, one shilling. Tũgwĩka atĩa hopelessness ĩno ĩna mũgĩkũyũ ĩkinye mũico? Hopelessness ya ĩrĩa ĩna mũgĩkũyũ, ona to mũgĩkũyũ by the way, hopelessness ĩkuo Kenya yothe, tondũ thĩna ũrĩa wĩ gũkũ Mount Kenya, ndĩrathire Baringo, ndĩrakora Ũraũkora ĩĩ. Maranyua ta ithuĩ. Ĩ biũ. Kwanja rĩu kũu ĩranyuo nginya nĩ atumia mũno, publicly ĩranyuo mũno nĩ atumia. It is bad. Koguo ndikwenda kuga atĩ no tũ isolate thĩna wa hopelessness ũkorwo nĩ thĩna wa Mount Kenya, no ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo twĩ kĩ twĩ psychologist matwĩraga atĩrĩrĩ, we are early adopters. Ithuĩ kaũndũ gothe gagĩũka kerũ rĩ, Mount Kenya nĩ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ a mbere gũkahĩmbĩria. Nĩ ũyũ Tũkoragwo ũguo. twĩ guinea pig kana No, ĩtagwo no, atĩa? no, we Ĩrĩa- are early adopters. ya kũgerio, nĩ ithuĩ twambaga kũgerio na Kaũndũ ũndũ. gothe kerũ rĩ, nĩ tũkoragwo tũrĩ na haraka gũkahĩmbĩria. We are early adopters. Thĩinĩ wa psychology nĩguo twathomithirio rĩrĩa ndathomaga. Kũrĩ andũ makoragwo me early adopters na nĩ kũrĩ andũ makoragwo me late adopters. Kũrĩ andũ mambaga kwĩrorera mangĩkahĩmbĩria kaũndũ. Ithuĩ pyramid cioka nĩ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ a mbere. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo broti maguta maguta. Gĩcani kĩeho kĩarugagwo nĩ amami, twaheagwo tũrĩ anini, gĩoka. Gĩturungi. Nĩ ithuĩ a mbere gũkĩnyua. Nĩ ithuĩ a mbere gũkĩnyua. Ndawa ici cituĩkaga atĩ anga nĩ ihonagia anga mĩrimũ anga ya kĩ ya kĩ. Mũgĩkũyũ nĩ Ciendio wa mbere. gũkũ barabara-inĩ, nĩ ithuĩ a mbere gũcinyua because we are early adopters. It is nĩ kaũndũ kega na nĩ kaũndũ koru. Kega nĩ tondũ angĩkorwo he handũ ha gũthondekwo mbia, tũthondekaga na ihenya. Twehereire. Koru angĩkorwo kena mathara, nĩ ithuĩ tũkorwo tũrĩ a mbere kũigua ruo rwa mathara macio. Rĩu gũkorwo twĩ arĩ adopters rĩ, nĩ kuga mwaci. atĩrĩrĩ, njohi ĩno yoka rĩ, nĩ ithuĩ twamĩhĩmbĩirie mbere. Rĩu kũu kũngĩ nĩ hĩndĩ maramĩhĩmbĩria. Ithuĩ twahĩmbĩirie mbere na tũkĩigua ruo na mĩcarica Rĩu ya nĩ kwehera njohi ĩno. tũrehera. Rĩu nĩ kweherera tũreherera. Arĩa angĩ nĩ hĩndĩ maramenya. Hopelessness ĩno rĩ, it is across the country. One, tondũ bũrũri witũ economy nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ thĩ. Two, twa investire very heavily harĩ gĩthomo, ciana citũ literacy level ĩkĩambatĩra, tũgĩcoka tũkĩremwo nĩ kũmatũma mawĩra. Okay, koguo kĩũndũ kĩu gĩa gũkorwo atĩ nĩ wa raise hope ya mũndũ athoma nginya digiri aga wĩra. Kĩrĩa gĩ hakuhĩ nake okorwo nĩ njohi nĩ ahĩmbagĩria. Kĩrĩa kĩ hakuhĩ okorwo nĩ kũhũra mũtumia ahũraga mũtumia. Nĩkĩo wonaga cases cia domestic violence, cases cia sexual violence and assault, cases cia drunkenness ciĩ very high kũrĩa andũ makoragwo me arĩ adopters to mateng'eraga makahũma mahũma rĩ mũndũ ĩkũhũma gũtirĩ kĩ Mũtĩtombaga. Mũtĩtombaga. That is our problem. Okay. So for us to nigetha tũgĩe na solution ya hopelessness, no mũhaka tũcoke tũcoke mashinani kũrĩa thĩ, pyramid ũrĩa ndĩmĩcoraga harĩa thĩ, harĩa gatriangle-inĩ karĩa harĩa thĩ, harĩa thĩ. Hau tũcarie nĩkĩ kĩu twĩnakĩo tũngĩciarithania kĩngĩthondeka mawĩra, kĩngĩthondeka mbeca, nigetha hopelessness ĩyo ĩtuĩke integrated. Ya gũthira. Okorwo nĩ mĩgũnda itũ rĩ, tũtige kũhanda thara mũno, tũhande gĩtũngũrũ kĩngĩendio kĩrute mbeca. Okorwo nĩ mĩgũnda itũ ĩna kahũa rĩ, tũciarithanie kahũa kau tũthondeke mbeca. No twaikara ũguo tũikarĩte status quo, hopelessness level ĩrathiĩ ĩkĩongererekaga. Yes. Haya, nĩ ũrasupport ũhoro ũyũ wa ndereti ya one man one vote one shilling? Oh yes. In fact ngoretwo ndĩna haro nene mũno, ndiũ kana nĩ ũĩ ũguo, tondũ niĩ rĩrĩa ndaiguire kwĩna bipartisan talk rĩ, niĩ Gathoni o ũrĩa ũmwe waragia kuma ngoro-inĩ thĩiniĩ rĩ, ndateng'erire ngiuga atĩrĩrĩ, okorwo kũrĩ na bipartisan talks, arĩa makĩrehe matakwa mao matano na ithuĩ tũrehe maitũ matano, na maitũ matano makorwo priority itũ Mount Kenya ni one man one vote. One shilling, one vote. One vote, okay. Na thĩinĩ wa political circles nĩ ndakĩrĩirio mwaki, ngĩrwo ĩ nĩ arateng'era mũno kwaria, aranjia kũrehe ũhoro wa one man, nĩ eterere ndeto nyingĩ. No nĩ ndĩracokire ndĩratarĩrio ndĩrerwo ga strategy karĩa Ruto oete ka bipartisan, ona nĩ ndĩramba kuga nĩ ndetĩkĩra twambe ũguo nĩ ũndũ ũrekinyanĩra. No mũhaka Kũhetũkĩra gwĩ niĩ ndĩ president. bunge ya 13th parliament, my pledge nĩ kuga atĩa na Gĩkũyũ? Wĩrutĩri waku. Wĩrutĩri wakwa mũnene mũno ndĩ ta mũtumia mũtongoria kuma Mount Kenya nĩ gũtigĩrĩra nĩ twaheo mbeca ciganaine na ũingĩ witũ. Haya. Tume hau. Na nĩ nyandĩkĩte ihoya, by the way, nĩ nyandĩkĩte ihoya kũrĩ speaker wa bunge ya bũrũri ya itũ ya National Assembly, njĩtĩkĩrio tũ review watho ũrĩa ũgayaga mbeca cia CDF. Tũngĩ review watho ũcio, ndĩroiga atĩrĩrĩ, constituencies iria ciĩna andũ aingĩ rĩ, tũ review watho wa CDF nĩgetha tuongerere mbeca cia CDF kũringana na ũingĩ wa na andũ. ũingĩ wa Good. wa andũ arĩa Haya. maikagia kura. Na nĩwagĩthio nĩ mwanake wĩtagwo Samido, nĩ wa Samido, kũrĩa Kamba. Ũyũ wĩinaga. Aca. Oh, ũngĩ. Ũcio nĩ wa taxi harĩa Kamba. Nĩ ndagĩthĩka Na Samido nĩ wa taxi. aratwĩrorera, oiga nĩ arakenio mũno nĩ ndereti ĩno. Thengiũ mũno Samido wa taxi. Mwĩroreri, ndĩcia twambe tũikĩrie nĩgetha ona mheshimiwa ũkĩreherwo tũmaĩ. Na ngĩgwatia ũhoro wa basarĩ tondũ nĩyo Samido aranjĩra. Ona nĩho ngwendaga gũka, tondũ nĩ njiguĩte ngumo yaku. Oh, nĩ wĩiguĩte? Nĩ njiguĩte ngumo gũkũ. Wow. Ũrĩa ũheanĩte basarĩ Gĩthũngũri, we ndũtigĩrĩire mũndũ, ndũingatĩte mũndũ, ndũrorete vota nĩ waku. He kũndũ ndaigua andũ marerwo matikũheo basarĩ tondũ tikuo maikagĩria kura, no nĩkuo maikaraga. Koguo mheshimiwa waku ndikũmonera thaa ici arathiĩ register-inĩ ya ABC, akora mũndũ ndarĩ thĩinĩ wa register ndũngĩheo na ti mbia inakũrĩa irĩ, tondũ kũhe mũndũ ciringi 2,000 no ta kũmuongerera thĩna. No nĩ Ui, tiga tũgũcokereria kuga ũguo Kamau. Gwaku ndĩraigua nĩ Hihi tiga ũheanĩte kuga atĩ wega. kũhe mũndũ 2,000 nĩ ta kũmuongerera thĩna, tondũ icio igĩrĩ kũrĩ andũ matũraga kĩharo macietereire. We are so desperate. Koguo ona 1,000 no ĩtũme mwana athome na no ĩtũme atũre mũciĩ. 1,000. Reke tũikĩrie, twacokereria twarie ũhoro ũcio wa basarĩ gwaku. Nĩ wĩkĩte wega. Nĩngeretie Ngai e Ũcoke mbere. ũtwĩre nĩkĩ kĩratũma wende twĩkĩre uniform ĩmwe ĩhanaine, tondũ tarĩu ũraugire okorwo nĩ kaunti ya Kiambu ĩkorwo na uniform ĩmwe. Ndĩrera Njoroge wa Gĩthĩnji haha Kiambu nĩyo ĩkwanjia na uniform cia ngirini. Mwĩroreri, nĩ tũracokereria studio, twĩna mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba. Ngiriri nĩkĩ? Morticians are people just like you and me. We cannot all be strong. I have to be strong for you when you're breaking. I have to hold your hand and stand in the middle of the of crisis. Yeah, and that's exactly the role we play. Yes. On a daily basis, you deal with people who are grieving, people who are in a lot of pain, right? How do you deal with that yourself? People need to understand that grief is not a task, it's a process. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's number one app, Citizen Digital. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Did you know that malaria is a top 10 cause of death in Kenya, with over 10,000 Kenyans dying every year from malaria, and the reason being a mosquito? We believe protection and prevention is the best cure in the fight to end malaria. Mortein Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's number one choice. Niki gĩkũhanĩkĩire? Niĩ nĩ nyendete mũndũ. Ũka ikara thĩ. Bro, ndĩraigua kwĩna ũtiganu ũmũthĩ. Nĩũĩ kwĩruta muoyo nĩ mahĩtia. Nĩkĩ ũrenda gwĩka ũguo? We ndũkanegenie. Ndĩrenda ũthikĩrĩrie. Nĩ ũĩ ti Prati wagĩrĩirwo nĩ kũmakĩra. Mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmakĩra nĩwe. Nara kũhoreria meciria. Kai harĩ ũndũ ũyũ wa Lea ũtaranjĩra. Ndona ndegwa mapesa na kũbundithĩtie kũragana. Wow. You are a good student. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ, no wakuonirie kũrĩa twarĩ? Mũndũ arĩ sawa. Nĩ ũrenda njĩke atĩa? Ihinda nĩ ikinyu tũmwĩre ũhoro wa ma. Nĩ icanjama na ndũhio kuma kabati-inĩ itũ ya tabarĩra cia thinema iria wendete. O mũthenya wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ nĩ thandĩ cia ũrirũ wa wendo. Ũtũrire mwana kwĩ mamu wanyu na wamũtiga kũu. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo. Rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtua ta actress na wĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa. O mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ndũngĩmenya mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra. Rich Kid ĩno ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inoro TV ndũkahĩtũkwo. O ta ũrĩa rũĩ rũhoreragira harĩa ndia ĩrikĩire mũno rĩ, no rotaguo tabarĩra ya Rurumuka ĩhorereire na ĩkarikĩra kiugo-inĩ gĩtheru kĩa Ngai. Tũgakũharĩria ũtabarĩri mwega mũno, tũkanjia na gũthathaiya Mũrungu. Tũgacoka harĩ ciana cia Rurumuka. Twarĩkia ũguo tũgathiĩ kanitha-inĩ tũkaigua ũrĩa Mũrungu aratwĩra. Mũgambo wa Ngai no nginya ũkinyanĩre. Tondũ arĩa metĩkia kiugo kĩa Ngai nĩkĩmarutagĩra wĩra. Tũgakorwo na uge wa mbeũ njĩthĩ. Mũciari atakũrathimĩte irathimo icio cirĩkũragia mũciari waku augire. Aini gũkũ kwa Rurumuka rĩ matingĩniara. Ĩnaguo mũtukanio mwaki mwaki ũkũniario nĩkĩ? Nĩ kũ kũngĩ tika gũkũ kwa Inoro TV. Thengiũ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Mwĩroreri studio twĩna mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba, mũmbunge wa gũthurwo na kĩama kĩa UDA kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Gĩthũngũri kaunti ya Kiambu. Mheshimiwa, nĩ njiguĩte ũhoro wa ũrĩa ũgaĩte basarĩ yaku wega. Hĩndĩ ĩrĩa kũrĩa kũngĩ andũ nĩ gũkinyangana marakinyangana nginya ũhoro wa kĩhoko imĩra kũrĩa Ruiru mũndũ agakua. Ũrekire atĩa we na ũraheanire mbia cigana? Wa mbere ũndũ ũrĩa tũrekire kũrĩa Gĩthũngũri, na nĩ ngwenda gũcokeria andũ a Gĩthũngũri ngatho. Wa mbere nĩ ũndũ wa kũnjĩhoka, tondũ korwo matianjĩhokire na kura ciao rĩ, ona maũndũ maya tũreka matingĩronekana. Matirĩ mona basarĩ ikĩgaywo ũrĩa ndĩragaire, no nĩ ndĩrambĩte gwĩka consultation, ngĩta ahunjia, ngĩta athuri a matũra, ngĩmahoya kĩrĩra, makĩnjĩra gathĩna karĩa gakoragwo ho kahana ũũ, nĩgetha ũthengere gathĩna gaka, geria kũgera gacĩra gaka. Koguo athuri acio na pastors acio ndetĩte gĩikaro gwakwa mũciĩ tũgĩcira nao, nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho mũno. Matongoretio nĩ Reverend Jenga wa kanitha wa PCA Thakwa, na Bishop Foro wa kũrĩa Gĩthĩga. Athuri acio nĩ mandeithĩtie mũno, atungatĩri na athuri a matũra matongoretio nĩ mũthuri wĩtagwo Kagiri wa harĩa hetagwo Jamaica. Athuri acio nĩ mandeithĩtie mũno. Wa kerĩ, basarĩ ĩrĩa ndĩrahetwo nĩ thirikari nene nĩ 35 million cia kũgaĩra ciana cia public, secondary na universities. Na basarĩ ĩyo ndĩramĩgaire yothe, no ũrĩa ndekire rĩ, ndabangire andũ na polling stations harĩa mũndũ aikagĩria kura athiĩ ho, tukanyitithania polling stations ithatũ, tugathondeka center ĩmwe. We waikĩirie kura polling station icio ithatũ, ũthiĩ hau wĩyandĩkithie basarĩ. Tũkĩruta bomu nyingĩ mũno, tondũ haro ya basarĩ yanjagĩrĩria harĩ kũheana bomu, kana thũgũrĩ ya wendia wa bomu yanjagĩrĩria harĩa. Gĩthũngũri andũ maratũire mendeirio bomu cia basarĩ mĩaka ĩyo yothe matũrĩte. Rĩrĩ nĩrĩo rĩa mbere kũheo bomu hatarĩ kwenderio bomu. Rĩu tũkĩheana bomu kũringana na harĩa waikagĩria kura, na tũtanamba kũgayana bomu rĩ, tũkamba tũgathura ciana ithano andũ a itũra rĩu, tondũ andũ acio twaturanĩra polling station icio ithatũ nĩ a itũra rĩmwe, makahe mwana ũmwe very needy wa ndigwa ũtarĩ mũreri, makahe mwana wĩna disability, makahe mwana wa secondary school boarding na day. Ciana icio makanengera, makanjĩra amba ũhũnie ciana ici mbeca, acio tũramekĩra under a scholarship program. Koguo in every polling station ndĩna ciana igĩrĩ njoete nga-adopt ciĩ thĩinĩ wa sponsorship, scholarship, full scholarship program. Ciana icio tũrarĩhĩra mbeca cio ciothe, na nĩ community yanengera ciana icio. Koguo gũtirĩ mũndũ ũgoka aiga atĩrĩrĩ, nĩ wa Mũcomba wokire na kipendeleo, kana mũndũ ũyũ arĩ campaigner wake, kana mũndũ ũyũ nĩ wa family ciao. Niĩ ndarũgamire ngĩra andũ, thurai andũ, nengerai, na ndamaigaga gatutu ngathenga, Andũ acio nĩo ngamera thuranai, mwaiguithania mũnjĩre nĩ mwarĩkia. Na andũ acio nĩo mathire mĩciĩ mũciĩ kwa mũciĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Gĩthũngũri, magĩethaga ciana icio, makĩroraga ciana icio, makĩheagwo ũhoro ũkoniĩ ciana icio. Koguo ũcio ti ũndũ we ũngĩgũcokerera. Aca. Na kana mwana ũcio e standard 1 kana e kĩrathi kĩrĩkũ egũthoma arĩkie. Ciana cia special school rĩ, icio tuoyaga nginya class 1, ĩ tondũ mwana ũyũ nĩ wa rĩngĩ ena disability na athomagĩra special school. No ciana iria tũraheaga scholarship cia secondary nĩ kuma form 1 nginya form 4. Na no kũrĩ ciana tũraheanire cia university kũringana na ũrĩa itũra rĩratwĩrire. Rĩu ndarĩkia nacio rĩ, ngĩcoka rĩu ngĩheana bomu kũrĩ everybody warĩ kĩharo. No nĩ twekire vetting very serious nĩgetha tũ categorize mũndũ wa raraini ndarĩ thĩinĩ wa 5 aya atano mathurwo a scholarship, no ena thĩna. Nĩ twandĩkaga mũndũ wothe wĩna death certificate ya mũciari ũmwe kana aciari erĩ na ndanathurwo thĩinĩ wa scholarship. Acio nao tũramba kũmahe mbeca mbere. Mũndũ wothe ũkuĩrĩirwo, ena mũciari ũmwe ũkuĩte Kana kana erĩ. erĩ, acio nao tũkĩmekĩra kando. Mwana mũciari wothe wĩna disability we mwenyewe, mũciari ti mwana, mũciari nake tũkĩmwĩkĩra kategori-inĩ ya kwamba kũgaĩrwo mbere. Acio ndĩrarĩkia nao. Rĩu mbeca ici ingĩ ciothe ciratigarire rĩ, ndĩragaĩra arĩa marĩ kuo. Na ndĩrona nĩ wega ona niĩ ndĩheithie gĩtĩo kũrĩ andũ a Gĩthũngũri, ndikahe mũndũ 1,000 na mwana rĩngĩ athomagĩra Kĩrĩnyaga. Gũtwara ceki ĩyo Kĩrĩnyaga rĩ, Nĩ 2,000. Nĩ 2,000. Ndĩrona minimum ngũheana nĩ ngiri cigana? 3. Harĩ day schools. Rĩu day school ciothe cia Gĩthũngũri, gũtirĩ cukuru ĩtananyita ceki ya CDF for the first time. Kang'ethe, headmaster arokire kĩharo na rĩthiti na mũciari nako aroka kĩharo kũgĩra ceki, maratũngana ha? Hau. Headmaster ndamũnengera ceki ya Gathugu Secondary School ya 459,000, tondũ ĩyo nĩyo ndĩraheanire Gathugu Secondary School. Ciana ciothe iria cia Gathugu iraheagwo basari, toto ĩrokire 459,000. Mwarimu agoka na rithiti, akandĩkĩra mũciari wothe wĩ listi-inĩ hau. Makiuma hau rĩ, mũciari nĩ ena rithiti yake na mwarimũ nĩ athiĩ na ceki. Nĩ athiĩ na ceki. Nĩgetha hatikagie kaũndũ karekagwo na hau kabere, mwarimũ akanengerwo ceki na akanengerwo listi ya ciana iria ciaheo ceki. No mũciari athiĩ kũrũmĩrĩra rĩ, akerwo mwana waku ndarĩ listi-inĩ, mbeca ikora. Haya, basarĩ iheanagwo rĩmwe kwa mwaka? Yes. Rĩu 3,000 twarie ma, mheshimiwa rĩ, nĩ wagĩka wega, nĩ wahe aingĩ na nĩ wanji na andũ special ĩ, no 3,000 marĩ Day school rĩ, cia Gĩthũngũri kaingĩ mararĩhio bithi mwaka mũgima, mararĩhio 9,000. Twĩ hamwe? Na harĩ 9,000 icio rĩ, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkoragwo gĩkĩrĩhio, tondũ nĩ ũĩ day school nĩ irĩhagwo nĩ thirikari mbeca cia capitation. Icio nĩ mbeca cia irio. Twĩ hamwe kinya hau? Ĩĩ, irio. Na insurance, Insurance. ya mwana na maintenance, ndiũ kama mĩtaga maintenance kana kĩndũ kĩngĩ, break gĩa kũ replace. Oh, gũcokia kĩndũ kĩu. Ĩĩ. Bithi ĩkoragwo ĩrĩhĩtwo nĩ thirikari. Twĩ hamwe nginya hau? Harĩ day school. Haya. Koguo niĩ ndĩhĩire mũndũ 3,000 harĩ mwaka rĩ, ndakũrĩhĩra 3,000 nawe ũrĩhe 6,000 mwaka. Nĩ tũraiguithania? Haya, sawa, reke tume hau. No mũndũ Nĩ ũndũ wothe wa, mathaa. wa secondary school, Yes. boarding, minimum ndĩramaheaga 5,000 nginya 12,000 minimum, tondũ nĩ ndĩra understand boarding nayo bithi ĩkĩrĩ kĩ? Ĩrĩ Ĩrĩ igũrũ. igũrũ. Haya, reke tume hau tũke No ũndũ he ũngĩ. mbeca ingĩ ndigĩtie na nĩ wega thereria andũ a Gĩthũngũri. 35 ndoiga nĩ cia secondary, day na boarding, na university na colleges. Hena mbeca ingĩ ndigĩtie cia what we call vocational training kana empowerment, milioni cigana? 3. Icio nĩ cianake aya yakwa manjĩtaga mathĩ, mwanake ũcio ũrenda gũthiĩ gũthondeka mĩberethi, gũthomera wĩra wa mahiga, gũtuma nguo, mũirĩtu ũcio ũrenda gũthiĩ gũthomera kũruga keki. Empowerment ĩyo ndĩna milioni cigana? 3. 3. Ndũkĩende- Ndĩracoka ndĩreka dina. Nĩ Ndĩrarĩ na gwĩta. dina ndĩrekĩte na ndiũ waregire gũka nĩkĩ? By the way, ndaregire gũgwĩta nĩkĩ? Niĩ ndiũĩ. Na twarĩ na Gĩthĩnji, nĩwe warĩ MC. Mũtinjĩtaga niĩ. Hihi rĩanga nĩ Gĩthĩnji ũtakwĩrire? Niĩ mũtinjĩtaga. Ndũgũkĩnengera kanyamũ. Ngũnengera andũ anjĩtire. Ndĩreta No dina. ndingĩkĩaga, Ndĩrera andũ a Ĩĩ, Gĩthũngũri arĩa mũtinjĩtaga. mathomagĩra Gĩthũngũri kana arĩa me professionals a Gĩthũngũri moke mandeithĩrĩrie, nĩgetha ngĩe na tũbeca tũnini twa kũhota gũteithia anake acio ndĩraria ũhoro wao. Rĩu ndĩna milioni cigana? Ingĩ 2. Harĩ milioni icio 2 na ici ingĩ 3, ndĩna milioni cigana? 5. 5. Wĩ mbere. Nona milioni icio 5 rĩ, ndĩrenda kwamba kuoya anake othe, mũndũ ũthomeire wĩra wa wiring, electricals, bundi wa thitima cia Kenya Power, bundi wa thitima cia AC, bundi wa wiring wothe wa Gĩthũngũri wa mĩaka 22 nginya 35. Andũ acio mathoma college na maheo certificate ya grade test kana certificate kana diploma, maticokaga kũgĩa na certificate ĩrĩa ĩtũmaga mũndũ aheo tenda. Rĩu ũtuĩkaga we rĩ, no weterire mũndũ athiĩ aheo tenda akũhe kĩbarũa. Ndĩrona nĩ kwagĩrĩire ndĩmoe, ndigĩrĩre o mũndũ nĩ aheo certificate ya gũ qualify, ona no aheo tenda ya CDF Gĩthũngũri. Koguo nĩ njĩtanĩte mweri 19, nĩ mweri 19 kana mweri 25? Mweri 25 Ũyũ nĩ njĩtanĩte tũrĩ. Na magoka harĩa Gĩthũngũri o torĩa ndetanĩte hĩndĩ ĩrĩa tũrandĩkithagia arimũ a TSC. Nĩ ũkũririkana he hĩndĩ tũretanaga na kaũndũ kau gatiathire ũru. Haleluya, icio kimi. Haya, rĩu Anake acio rĩu ndĩrenda moke na irĩtu, Thengia wa nĩgetha mũcoka. ndĩmahe certificate icio mahote kũruta wĩra Thengia, wao. ũndũ ũyũ niĩ ndĩmũgiria gũkũhũrĩra rũhĩ. No mũnjĩtage rĩu. O ũguo ndũngĩhũrĩra rũhĩ? Ndĩmũgirie. No uge well done. No, ngũrie congratulations. Andũ a kũheana Gĩthũngũri bursary rĩ, wega. andũ a Gĩthũngũri nĩ marauga kaba mathĩ nĩ ĩraruta wĩra. Nĩguo, mathĩ rĩu, mathĩ rĩ, na nĩ njũĩ nĩ mũrĩnjĩtaga. Nĩ he hĩndĩ mũrĩnjetha. Na nĩ wageithio. No. Nĩ Mwangi wa Tũkara. Ĩĩ, Mwangi wa Tũkara wa kũrĩa Gĩthobokoni. Ĩĩ, Gatũndũ North. Gatũndũ North. Anjĩra Thengiũ ngũgeithie Mwangi. mũno mũno. Thengiũ Na he Mwangi mũthuri ũngĩ Tũkara. kwendete mũno wĩtagwo Pastor Kamau, nĩ wa kũrĩa Kanunga Komothai. Nĩ mũhunjia na arutaga wĩra wa thitima. Ndageithia. Aroiga kwanja hau ha thitima hau mathĩ arenda gũteithia andũ a thitima Hau nĩ rĩ. biũ. Nĩ chonjo. Reke tũke uniform tondũ wa itha ũrĩa rĩtũtwarĩte. Wĩ kũrehe ũhoro mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba. Ndiũĩ nĩkĩ kĩatũma ũke na rĩciria rĩu, nĩ ũgũtwĩra atĩ cukuru thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, cukuru igĩa na uniform ĩmwe. Nĩkĩ ũrenda niĩ ndathomeire Starehe njeherie uniform ĩyo na nĩguo ĩngenagia? Reke nyambe ngunde maĩ, ngwĩre atĩrĩrĩ. Kunda tũmaĩ na niĩ njikie ritho gũkũ kwa SMS. Ngwĩre Mr. Jagon nĩ akũgeithia na nĩ mũkenu. Ĩ, nĩ waku? Nĩ wa kũrĩa Kagira Kandara. Oh. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩ gĩtugĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Kĩinoro. Ĩĩ, Kĩinoro. Kamau. Yes, please. Niĩ ndĩna ciana thomithagia ciakwa kĩũmbe, iria niĩ ndĩ ta mathĩ woete. Njoete na mwana ũmwe nĩ arathiaga form 1 thukuru ĩtagwo Kaboi Girls. Mwana ũcio ngĩrutĩra kũmũrĩhĩra bithi ngiri 54 cia mwaka mũgima. Hakiri ciakwa cianjĩrire nĩ ndarĩkia wĩra na ngĩrĩha. Njikarangĩte mũirĩtu wakwa ũndeithagia wĩra akĩnjĩra, "Mathĩ, mwana waku rĩ, nĩ arabatara ngiri 21." Ngĩmũria, "Cia ndũĩ?" Akĩnjĩra, "Cia uniform." Ngĩmũria, "Ngiri 21 Ĩĩ, nĩ cia nguo. uniform na 54 nĩ mwaka mũgima bithi?" Akĩnjĩra, "Ĩĩ." Ũhoro ũcio nĩ wandarakĩire mũno tondũ ndonire ngiri icio 21 nĩ ingĩathomithirie mwana ũngĩ nacio. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ. Ndatara, ngiuga ndũmĩrwo breakdown ya uniform, ma ndatara kĩrĩa mwana ũcio arĩhĩtio ngiri 21, mbia icio ikĩndura. Na nĩ njũĩ, Kamau, harĩ mũciari ũranyona wĩna ruo na mbia cia uniform iria mararĩhio Nĩ aingĩ. mathukuru. Nĩ aingĩ. Ndĩroiga ndĩ ta mũjumbe rĩ, ndingĩnegena ta andũ arĩa angĩ makĩnegena, na ndĩna rwĩra ingĩthiĩ kũruta mbunge thondeke aciari matige kũigua ruo rwa uniform. Ndĩrathiĩ kũrĩa mbunge, ndĩra introduce motion, na andũ a Gĩthũngũri mena mũnyaka mũno, mena mũjumbe ũĩ wĩra kũrĩa mbunge, tondũ okorwo kwĩ mũtumia ũĩkaine harĩ wĩra wa mbunge, aggressiveness, ndĩ namba ĩmwe. By the way, ndũĩ nawe wa gũcoka. Ĩĩ, na nĩkĩo njĩraga andũ ũmanĩre. ũhoro wa gũcokia ajumbe nĩ ũhoro mwega, tondũ ũngĩcokio rĩa kerĩ na rĩa gatatũ rĩ, nĩ ũkoragwo wohĩga, ũkamenya ũrĩa maũndũ mathiaga na mbere. Ĩĩ, no wakiuga ũguo nawe warutire mũndũ wa rĩa mbere. No ndũĩ mũndũ angĩgĩcũnga kĩrathi gũkĩrutwo ti thĩna wakwa, nĩ thĩna waku. Rĩu rĩ, tũcoke harĩa ha uniform. Ĩĩ, mwezi. Ũkĩrwo ngiri 21. Ngiri 21 icio ikĩndura mũno. Mbeca. Na nĩ njũĩ kwĩ mũciari ũranyona ũiguĩte ruo rũrĩkũ. Rũu. Ngĩthiĩ ngĩandĩka motion, ngiuga nĩ ngwenda rĩrĩ heo rũtha tũcire kana nĩ tũkũnindi tũgĩe na policy ya uniform thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, because ministry ya education ndĩrĩ uniform policy. Tũtirĩ policy ya uniform. Borithi nĩ irĩ policy, nĩkĩo borithi ciĩkagĩra uniform ihanaine. Nĩ wakora mũborithi wĩkĩrĩte nguo ya manyanganyanga e wĩra? Aca, mekĩraga makondo ũmwe. Tondũ nĩ marĩ policy. Military nĩ ĩrĩ policy, nĩkĩo makoragwo na nguo. uniform ihanaine. Nĩ tũragĩire na policy ya kũregulate matatũ, tũrathondeka policy tũroiga mũndũ matatũ-inĩ he uniform ĩragĩrwo nĩ gwĩka atĩa. Nĩkuo ũkorwo ekĩrĩte. Mũtwarithia wa ndege harĩa cockpit-inĩ ya ndege Nĩ harĩ nguo iria nĩ ekĩrĩte. harĩ nguo iria agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ekĩrĩte. Ndĩroiga nĩ tũkwenda tũgĩe na policy ya kũregulate uniform, na nĩkĩo ndĩrarehire motion ũcio, na nĩ ũrakenirie njumbe tondũ wahĩtũkire o rĩo, ona gũtirĩ mũndũ wa ũbingaga. No nĩ gwakĩrĩ na ciũria. Nĩ tũkiuga nĩ twakĩgĩa na policy ya uniform na nĩ tũkũregulate uniform, tũgwĩkĩra rangi ũrĩkũ, tũgwĩkĩra size ĩrĩkũ, tũgwĩkĩra quality ĩrĩkũ, na tũgwĩkĩra ceiling ya mbeca cigana. Rĩu niĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ, ndamũrehera motion na ndamwĩra inyuĩ mũdecide nĩ kĩ mũkwenda, no mũhaka twĩtĩkĩrie regulation of manufacturing and selling of uniforms in public schools. Nĩtwaiguithanĩria? Mũno mũno. Rĩu kũrĩa mbunge nĩ kũrĩ andũ maigaga atĩrĩrĩ, ĩĩ, no tũregulate uniform ĩ, tũheane county ĩkagĩre rangi ũmwe. Niĩ rĩu ti rĩciria rĩakwa. Aca. Rĩu ĩyo nĩ debate ĩrarĩ kũrĩa. Kũrĩa andũ maroigaga atĩrĩrĩ, no twĩkĩre bũrũri wothe rangi Rangi ũmwe. ũmwe, ĩĩ. Amwe makoiga ĩhĩ, county nĩ iheo rangi wayo. Amwe makoiga aca, grade ta rĩu kuma grade 1 nginya grade 3 Kenya yothe nĩ mekĩre rangi wayo. Macio ti mendekithia makwa, ĩyo nĩ debate ĩrarĩ kũrĩa mbunge. Rĩendekithia rĩakwa nĩ rĩrĩ, let us regulate. Twa regulate, twaiguithania nĩ kare ĩno rĩ, ithuothe twĩkĩre kare ĩrĩkũ. Kare ĩyo No harĩa thimĩte mũno ti kara, Nĩguo. Nĩ kũgĩe na ceiling figure ya blouse. Twaiga blouse nĩ ta ĩno, nĩ kagoti ta gaka wa mũcombe ekĩrĩte, gae gwĩkĩrwo nĩ grade 1 to grade 5, for example, tondũ tũtikĩrĩ tũratua itua. Reke kagoti kau kadifainwo quality na kadifainwo mbeca cigana, nĩgetha ũhoro ũyũ wa mwarimũ kũnyitanaga na mũtumi wa nguo hana hau bara, agoka akoiga atĩ no mũhaka ũrĩhe uniform deski-inĩ ya thukuru. Agacoka agathiĩ agakũgũrĩra na hau, kana agakwĩra rĩha haha ũgĩre harĩa, kaũndũ kau gekwo atĩa? Gathire biũ. Na ũmenye watho wa regulation ya arutani, gũtirĩ handũ mũrutani ahetwo wĩra wa gũ procure uniform. It is illegal mwarimũ kwĩ involve na biacara yake ya uniform. No tondũ gũtirĩ policy rĩ, ndũngĩtwara mwarimũ ũcio igoti-inĩ. Tũtakĩrĩ na watho, tũtakĩrĩ na policy. No rĩu tũngĩthondeka policy ĩtũhe rules and regulations cia uniform, mwarimũ angĩgeka mũgarũ wa ũrĩa tũgũtua, nĩ akatwarwo Nĩ akoerwo igoti-inĩ hatua. kana nĩ akoerwo hatua. Aya, good. Koguo niĩ ndituĩte nĩ rangi ũrĩkũ mũgwĩkĩra Kiambu. Icio nĩ propaganda cia siasa. Niĩ ndĩrarehire ihoya rĩa gwĩtia policy to regulate uniforms in public Schools. primary and secondary schools of Haya, Kenya. Reke tũcoke gĩthũngũrio rĩngĩ. Yes. Mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba, nĩ ngwenda arie ũhoro wa poor state of roads, Gĩtombo Road, Komothai Girls to Kigumo Hospital, to mention but a few. Na nĩ gũkoretwo ũkiuga tũkĩambĩrĩria, Mũhesh wa Mũcomba, atĩ mbura ĩno no ĩgũthũkia bara. Mũgwĩka atĩa nacio, na nĩ kũrĩkia tũrarĩkia? Ithuĩ tũkoragwo twĩ constituency twĩtaga rural constituency. Na rural constituency nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũtiheagwo mbeca cia urban iria cigayagĩrwo mataũni ta Ruiru, Limuru. Na nĩkĩo andũ a Gĩthũngũri maronire ndarũa mũno na gavana wa Matangi rĩrĩa arekururagia ũhoro wa gũthondeka municipalities. Nĩ ndĩrarũire nake, na haro ciakwa cikoragwo cirũgamĩtio na kĩhoto. Niĩ ndũgamaga na kĩhoto. Nĩ twa campaign-ĩire andũ tũkĩmera nĩ tũgathondeka municipality na nĩgetha tũkagayagĩrwo mbeca cia KUCCPS, mbeca iria ingĩũka gũtũteithia urban centers. Okay, Gĩthũngũri tũtirĩ handũ tũrĩ tũronekanaga maitho-inĩ ma mbeca icio cia World Bank, na nĩkĩo barabara citũ ihana ũguo ihana. Nĩ tũrakĩhotire gũgĩkinyia ikinya rĩu ĩ, ona gũtuĩka ndĩraigua bado tũtirĩ tũrahĩmbĩrio gũtuĩka municipality, tondũ gavana wa Matangi nĩ arekururirie na nĩ tũrahingĩrĩirio. Tũrĩahingĩrĩrie mbeca cia mwaka ũyũ wa 2023, twahota kwaga gũciona, milioni magana maigana. Twakĩonire aronchi ũhoro ũcio. Ona alonchĩte tũrĩ acerere. Nĩ aracereirwo. Atĩ milioni cigana? 300. Kiambu tũgũte 300 million per constituency. Pa Per municipality, yes. Na mũra na cirokire ithathatũ. Ithathatũ, koguo tũgũte 300 million times 6. 1.8 billion. Yes. Tondũ nĩ tũracereirwo. Why, Hamwe. why were you late? Gavana akĩrĩ we wekururirie, angĩgathondeka thirikari yake athiĩ kũrĩa county assembly na haro ciake. MCA Ĩhĩ. mamũhũraga. MCA Kiambu Nĩ nĩo. Gavana nĩwe gĩtwe kĩa Nĩ kũhũrwo county. nĩ MCA. Ĩ nĩkĩ ũramũtetera Nĩ kaya gwethwo. kuonete kando we? Ĩhĩ, wa Matangi nĩ kũhũrwo tu, nĩ gwethwo nĩ andũ nĩ kĩrĩa. Haya, eterera. Kĩa atumia gĩtĩkagio gĩko atĩa? Kĩarara. Eterera. Haya, Icio anyway, kimi rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, barabara citũ nĩ ikoretwo ciĩna gwĩkururio in terms of gũthondekwo ũgĩcompare na kũrĩa kwĩna municipality. Na mbura yoira rĩ, barabara icio ciũkaga rĩngĩ igatemwo nĩ maĩ. Ta rĩu barabara ya Kĩambũrũrũ gũthiĩ Gĩtombo ĩyo ũrorio, ĩtemetwo mĩtaro mĩnene mũno. Nĩ ndĩratũmĩte engineer ira, ndĩramera mateng'ere marore ũrĩa mangĩka ĩthondekwo ũndũ ĩngĩhĩtũkĩrĩka ngari, o twetereire thirikari nene tũhe mbeca. Ndona bara Tondũ ĩyo. bara ĩyo nĩ ya nĩ ya kera na nĩ ĩkũbatara budget ya gwĩkĩra rami, na ndoigĩte bara ĩyo ya Kĩambũrũrũ Gĩtombo ndĩrenda rami. Tondũ nĩ njikũrũkĩrĩru na rĩu mĩena na mĩena ĩna gullies. Ĩna mĩtaro mĩriku mĩtaro mũno mĩnene. yanjetwo nĩ maĩ. Rĩu engineer nĩ ararĩ hau ira, na mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire bara citũ cia Gĩthũngũri maratindire kũu ira. Hena barabara ĩngĩ ĩtarathiĩka ya Kahũnĩra, yatemirwo nĩ mũcaina ũyũ ũratũthondekera Mau Mau Road, agĩũka agĩtema, agĩita matĩri, agĩcoka agĩtũtigĩra matĩri. Kahũnĩra kwa referee, ehe. Kahũnĩra harĩa ũguo ũkĩambata gũthiĩ Kahũnĩra Secondary School, bara ĩyo ndĩrahĩtũkĩka. Rĩu nĩ ndĩratũmanire ira kabarabara keho kagereire Ngoci ka bypass kambe gathondekwo arĩko, tondũ ũyũ contractor mũcaina wa Mau Mau oigire ndangĩcoka bara atonete mbeca na mai na maitho. Na he hĩndĩ nderĩtwo nĩ atũmĩrwo milioni 75, na agĩtũmĩrwo na ngĩandĩka marũa official na ngĩkĩrĩra andũ a Gĩthũngũri ngĩmera contractor nĩ arĩhwo 75 million, nĩ aracoka gwaka bara. Contractor rĩ, ndacokire ndamũria. Anjĩrire atĩ akaunti yake ĩrarĩ na thirĩ. Aikĩrio 75 rĩ. Nĩ araburizĩte. Ekĩra 75 iria amerio. Ikĩmerio, Rĩu ĩ, ndacokire nĩ gũburiza. rĩu ndĩrona Oima atĩrĩrĩ Mũcaina, ma andũ akahũnĩra mena thĩna mũno. Rĩu ndĩrona nĩ wega njarie tũbeca twa naihenya tũrĩa twĩtagwo emergency. Contractor athiĩ athondeke ka bypass, andũ akahũnĩra mahũthagĩre kau ka bypass, tweterere Mũcaina akĩrĩhwo mbeca. Koguo nĩ ngwenda kũhera handũ-inĩ ha thirikari nene kũrĩ andũ akahũnĩra. Nĩ njũĩ nĩ maiguĩte ruo mũno nĩ kabarabara kau gũkorwo matĩri macio matirekaga mahĩtũke, na ndĩ nao na nĩ ndĩraigua ruo rũrĩa maraigua. Aya, thengiũ mũcima ithaa rĩtũ twarĩte mburuguto. Ndigwĩciria Kevin nĩ neighbor yaku nĩ aranjĩra tũrĩkie kwao nĩ rari na manyua maĩ ma Gĩthũngũri. Ĩ Ruiru Dam kana manyua marĩkũ? Kamau mũnyua ma Ruiru Dam, ngwĩciria nĩmo mau mathia nginya kwao. Ndirenda ume ũtarĩtie rĩrĩ kahũa, tondũ kahũa nĩ karĩ kĩndũ twerirwo kana ũrĩmi GMR ũkĩaragia icio na fertilizer ĩno ya thaitĩra. Njoroge anjĩraga tũmĩte ya thaitĩra. Niĩ ona ndigũkũria cia kamĩtĩ ĩno wĩ chair ya COIC, ngwenda niĩ wacue mũrĩmi ũyũ wakwa wa kahũa. Wa kahũa. Ona we indo ici ingĩ ota gwitũ tũrĩmaga karati na mboga, nĩ rĩ tũgekĩra kanyamũ mũhuko, mheshimiwa? Ona niĩ noguo ndĩroria, tondũ nani ndĩ mũrĩmi wa kahũa, ndĩna ĩka ciakwa cigana ũna na ndionaga kĩndũ. We rĩu. Ĩĩ, na nĩkĩo ndĩrarũa ũguo ndũĩte na njĩra ya mĩario kũrĩa mbunge. Ndathire ngĩhe wĩra wa gũtuĩka chair lady wa caucus ya kahũa. Ũcio nĩ wĩra wa kwĩhe. Nĩ wekire wega. Ruto atwĩraga atĩrĩrĩ, siasa ni kujituma na kujipanga. Na kujipanga. Ngĩthiĩ ngĩona andũ aya ũrĩa tũikarĩte ũguo tũikarĩte nde ngĩbangania kĩũndũ ũguo tũgĩthondeka caucus very strong. By the way, it's one of the strongest caucus. Ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩgĩtindĩka mũno Rigathĩ wa Gachagua, tũmũtindĩkĩte. Ah, anyonaga akanjĩra, "Pole mama, kahawa bado tutatengeneza." Ngamwĩra, "Lini?" Ona rĩu mũthĩ tuonana no tũkwaria cia kahũa. Ndĩmũtindĩkĩte mũno through caucus. Na members akwa caucus nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho, matongoretio nĩ mheshimiwa wa kũrĩa Nyĩrĩ wĩtagwo Duncan Mathenge, mheshimiwa wa kũrĩa Tetũ, mũjumbe mũrata wakwa mũno. Makoretwo me very aggressive makĩrũĩrĩra ihoto cia arĩmi a kahũa. Rĩu rĩ twĩna kĩũngano kĩretwo National Coffee Conference tũtangathĩte, kĩratongorio nĩ Deputy President Rigathi Gachagua, na kĩũngano kĩu gĩtĩte all stakeholders a kahũa tũthiĩ tũgacire reform iria ciarehirwo nĩ Professor Care, iria ciatũmaga thoko ya kahũa ĩngĩrũmĩrĩra reform icio ta ĩngĩcoka mwena wa mũrĩmi. Tũthiĩ tũciarĩrĩrie. Nĩ kĩarĩ kĩgomano kĩu, National Coffee Conference? Ĩĩ. Ũcio nĩ ũndũ mwega. Ndĩreciria nĩ kuma mweri 20, mweri 27, no nĩ ngweterera heo final confirmation kuma wabici ya Deputy President, tondũ nĩo marabanga. No nĩ ũndũ mwega ũcio, National Coffee Conference. Ĩĩ, National Coffee Conference ĩyo twĩtĩte mũndũ wothe ũthĩaga kahũa, mũndũ umithagia kahũa, mũndũ exportaga kahũa, mũndũ wĩ wabici ĩna kahũa ya thirikari, mũndũ wothe mũrĩmi wa kahũa wĩna gaturwa, tũthiĩ tũcire kũrĩa tũiguithanĩrie na tũkoima kũu tũiguithanĩrie what is the way forward. forward. Nginya Ta ũrĩa cartels. tũrathiĩ Nyĩrĩ kũria ũmũthĩ, tũtiraima Nyĩrĩ tũtũigĩte what is the way forward. No he ũndũ ũmwe ũthumbũraga mũno, cartels. Cartels icio nĩ igũka? Rĩu rĩ Tondũ mũgũthiĩ mũcire thĩna no problem cartel, rĩ, no ũnyonie katero no what is the problem? No ũnyũnjĩre ũyũ nĩwe katero, ndũngĩmenya. Rĩu ithuĩ twĩtanĩte tũthiĩ tũiguithanĩrie mũrĩmi nĩgetha aheo, na niĩ ndĩrarũgama na kĩhoto gĩkĩ. O ũrĩa mũrĩmi wakwa wa Gĩthũngũri atwara iria rĩake ndĩri harĩa thimagĩra, ainũkaga oĩ nĩ athimirwo kiro 5 cia iria na nĩ akarĩhwo kiro 5. Ũrothiĩ gũthondeka yogati na iria rĩu, ũrothiĩ gũthondeka mara. Mũrĩmi wa iria ndakoragwo na cuguri. Tũtige gũbocaga mũrĩmi wa kahũa atuĩke atĩ nĩ arĩ involvagwo maũndũ ma value addition ya kahũa. Mũrĩmi nĩ arĩhwo haki yake. Kahũa aruta mũgũnda akũrehera, wathima athima, hau niho biacara ya mũrĩmi agĩrĩirwo nĩ gũkinya, tondũ twanjia kwĩra mũrĩmi atĩ kahũa gaku koimire grade PB double A na ndarĩ ho gagĩkonyorwo rĩ, twamũteithia na kĩ? Ũhoro ũyũ wa gũkururagia mũrĩmi kũrĩ value addition ya product yake nĩwe ĩtũmĩte mũrĩmi wa kahũa atuĩke ngombo. Tũrenda mũrĩmi arĩhagwo haki yake ta ũrĩa atwara iria harĩa ndĩri arĩhagwo. Arĩhagwo. Ndacoka gũthi kwĩrwo, "Ĩ iria rĩaku twarĩendirie mara na mara ndĩrarĩ na thogora mwega, koguo nĩ tũgũgũtunya ciringi 4." Ndeto icio aca. Kau nĩ kega. Kau nĩ kega. Biũ. Koguo mũrĩmi ndĩrenda harĩhagwo kau nĩ gekũrĩa. na delivery yake na arĩhagwo within 7 days. Atwara mbeca ciake 7 days, mũrĩmi akanengerwo Akanengerwo parchment. indo iria imũkoniĩ. Ũrothiĩ gũkonyora kahũa, Ũrotwara. ũrothiĩ kwendia gatarĩ gakonyore, that is your problem. Nĩguo. No ũhoro wa gũtũragia mũrĩmi mĩeri 9 etereire mbeca ciake atĩ tondũ anga mira, anga nĩ athire, anga holiday, anga ndeto ciathire ciaikũrũkire, ndeto icio tũtirenda. Kabisa. Ĩĩ, ũrona atĩa hau? Ai, Ah, njĩra ndĩkĩndore hau we. Hau nĩ hau. Hau nĩ chonjoi. Hau no njĩtĩkĩre. Koguo twathiĩ Hau kĩũngano wĩ biũ. kĩu tũrathiĩ kĩa National Coffee Coffee Conference Conference. tũtongoretio nĩ Rigathĩ wa Gachagua, tondũ nĩwe waheirwo wĩra nĩ president wa kahũa na macani na iria. Tũkiuma kũu nĩ tũgekĩra kĩndũ gĩtagwo white smoke. Ithuĩ ndiguaga kũrĩa Kũrĩa tũgĩthura Vatican. Vatican twetagĩrĩra white smoke. Nĩgetha tũmenye Pope White nũ. smoke ĩyo nĩyo tũkera arĩmi nĩ twaiguithanĩria, these are the reforms, Na this is the way Indian njia. forward. Haya, rĩu Very mwecikwenda good. uge ũhoro, nĩgetha ũgĩguthũke kũrĩa Nyĩrĩ. Wathiĩ kuo, wakinya kuo mageithie mũno. Twathiĩ Andũ a Nyĩrĩ kũria atĩrĩrĩ. Yes. Ũnjũririe thĩna wa njohi nĩkĩ. Ethano ĩno twetĩkĩrie yumage Tanzania yũkage kũnina ciana citũ rĩ, tũtingĩhota kũhinga. Ĩrehagwo nũ? Ĩĩ, o itonga. Oh. Rĩu nĩ ndĩramenya ũmũthĩ kũrĩ itonga itegũkoma irahũra thimũ nyingĩ ta kĩ mũmenyere mũkĩaria ũhoro wa ethano. Ethano no mũhaka ĩrũgamio bũrũri ũyũ. Tũngĩrũgamia ethano nĩ gũkua tũngĩkua ta Kenyans. Ethano no mũhaka ĩrũgamio, Kamau, twende kana tũtiende, nĩgetha njohi ĩno yothe ĩrathondekwo ya gacaceti kabagiti kaigana kara gaka gakwa ĩroraga ciana citũ ĩthire. Number 2, second generation alcohol. No mũhaka njohi yothe ĩtagwo second generation ĩmũrĩkwo kerĩ, na thirikari ĩtĩkĩre rĩu andũ arĩa metagwo public health officers makoragwo under the county government, magavana matwĩre kana marenda kũnina rũrĩrĩ kana marenda biacara. Haya, tondũ nĩo maheanaga ma license. Wa gatatũ, Yes, please. magavana matwĩre kana nĩ wine and spirit ciĩna bata kana nĩ andũ aitũ mena bata. Tondũ magavana matuĩkire wĩra wao nĩ kũ license irabu. Shopping center ĩmwe ta Kamba shopping center ĩna irabu 36. Shopping center, ndiraria ũhoro wa taũni, shopping center Ĩna ĩmwe irabu nĩ nyingĩ, nĩ nyingĩ gũkĩra kanitha. Rĩu ona nĩ Rĩu kanitha kana nginya nĩ nduka cia nginya cukari. Cia mũtu na kĩrĩa. Rĩu rĩ, gavana rĩ, ndũĩ o ũrĩa ara license andũ aingĩ marendia njohi noguo ararogota mbeca. Na mbeca icio ti cia gũgĩkũria kaunti. Agacoka agathiĩ akanjia kwĩra andũ aitũ ĩ njohi ĩthire. Ĩgũthira atĩa na nĩwe ũraheana license? Koguo ũmũthĩ tũgĩthiĩ gũcira kũrĩa Nyĩrĩ, nĩ tũkwenda magavana matuĩke humans, magĩe na ũmũndũ, mamenye biacara icio nyingĩ mara license cia kwendagia njohi nginya thaa 3 cia rũcinĩ, tondũ wine and spirit ndũngĩmĩhinga tondũ license yayo ĩroiga nĩ ĩtĩkĩrĩtio kwendia kĩrĩa ĩrendia thaa 3 cia rũcinĩ. Kamau, twaga kũnina second generation alcohol, Tũgũthira. magavana matige gũtiga gũteng'erera mbeca cia njohi, na ethano ĩhingwo mũhaka-inĩ tondũ njugaga yumaga Tanzania. Ithuĩ nĩ twathira na tũtigũthira. Gathonie haha Nĩguo. na gathonie kũrũa. He mũtu mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Karenge wa kũrĩa Karura Kĩamba. Karenge ona nĩ njũĩ nĩ aratwĩrorera. Anjĩtaga iron lady, iron ya bathi bathi. Reke ngwĩre, thikũ ici ũracika ũmenyete maũndũ thikũ ici kuma andũ a Gĩthũngũri magũthura rĩ, ũrakĩgũtha gũkĩra rĩrĩa warĩ women rep. Haya, nĩguo no ndwĩ nayo njui ĩragwo nĩ ĩgimaraga. Ĩĩ, na ndero ngũgĩthiĩ nĩ our boss, Fred Afune. Oh yeah, he Ametuma was my salamu boss. zake, ajira tumetoka mbali. Ah, kabisa. Ĩĩ, nĩ Na akũgeithia. aliniandikia message the other day akaniambia, "You are the future president, woman president of Kenya." Nĩguo anyandĩkĩire. Aya, eh. Ngĩmwĩra reke twĩcirie ũhoro wa 2030. Kĩndũ na kũu Ũrona kĩ? 37. 2037. 2042. Hihi kũu nĩ gwathiĩ mũno we. Ĩĩ, 2037. mũtikwamba kũhe rigiji. 2037 rigiji ndegũgĩthiĩ 2032. Ĩĩ, agĩthiĩ 10 nginya 2042. Ĩni, na njoerere. Ĩ, by the way, no kingpin wa Gĩkũyũ Ĩ Rigathi. atuĩkire rĩ? He kaĩ kũrĩ handũ mũndũ akinyaga handũ agekĩrwo mũhũri atĩ nĩ watuĩka? Ndakĩiguire ndarĩa neo mũthĩgi. Ai, no Nĩ no athuri. neanaga. Nĩ athuri. Mũthĩgi ndũrĩ na uhuru. Mũthĩgi wa rũrĩrĩ wĩna Reke uhuru. ngwĩre, kũrarĩ na ituĩka, na hĩndĩ ya ituĩka nginya mĩthĩgi ĩrĩa mĩhunyũku ndĩonekaga. Thiĩ na wega, Mheshimiwa Gathoni wa Mũcoba. Kingpin kuma witũ for now nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Ũcio nĩwe tũĩ nĩwe kingpin witũ for now. Na no ndarĩ na mũthĩgi. Ona kana ena mũthĩgi wa, okay, ũraiga ũhoro mũthĩgi wa kĩ ũyũ wa thuri wa kũneagwo? Mũthĩgi wa ũtongoria. He mũthĩgi mũndũ aneagwo, ndũgathake na maũndũ mau. Aneagwo Nĩ nũ? marĩ kĩrĩa, ĩ, nĩ athuri. Ĩ. Mzee Kenyatta. O aya maroigaga ndangĩathana, kana tiyo hĩndĩ ya campaign marĩ mwena wanyu wa Azimio? Ria rĩa mathangũ marie na nyeki nĩ itharanaga na mbembe, ũnoru wa tĩri na macũngĩrĩro nĩ mbembe kũnyihia magetha marĩa ũgũtanyaga. Nĩguo ũtorie ria kaimana mũgũnda-inĩ waku wa mbembe na wongerere magetha, nĩ wega ũhotomie ria rĩrĩa rĩroimĩra. Huhĩrĩria Auxo, ndawa ya kũhotomia ria rĩrĩ imeru. Huhĩrĩria Auxo ria rĩna mathangũ 2 nginya 8 na hĩndĩ ĩrĩa ria rĩrĩ rĩa mũcacana na rĩna mayũ. Huhĩrĩria Auxo mũigana wa 175 ml harĩ rita 20 cia maĩ kana 700 ml harĩ oro ĩka. Rahisisha upaliliaji na Auxo. Auxo rĩu nĩronekana gĩthimi kĩa nuthu rita. How do you keep your toilet clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach clean less can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus.